Ni tariki 30 mweri wa kenda ari wa kere ka muthia ka mweri uyu wa kenda ngihoka ati mweri waku ni ukoretwo uri wa umithio na miaramano riu umuthi ari muthenya wa keri muthenya uyu thiini wa tafarira ya uge waku tukoragwo tukereriria maundu megi wonjeria na muthenya wa umuthi tugukorwo na andu aria makoragwo na wathe na aria maugite ucio kana kiu gitigukorwo kiri kihinga gia gutuma matikaingire biacara-ini na muthenya wa umuthi tugukorwo nao magituteithiriria kumenya hihi moritu maria makoragwo magitungana namo no ria hihi magikoragwo magika gutigirira ati ni mahotana mihinga ine ino na no tugukorwo tugithie matura-ini matiganite gutigirira ati no tuigwa uge wa aikari kuma miena itiganite ya bururi aria mena wathe ona aria matari kumenya uria tungiteithania gutigirira ati ni twamateithiriria gukinyaniria kioneki kia uge gukorwo makiandura kana makiandandura biacara ciao niyo ndereti iria tugukorwo nayo muthenya wa umuthi ririkano nawe no waranirie na ithe kugerera 2288 no ukorwo ugituhe uge waku no kwa hinda riri twambe tuingire mohoro-ini. Andu ethĩ nĩ moritio kwĩyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia ta aikia a kura rĩrĩ mĩrango ya wandĩkithia ũyũ ĩhingũrĩtwo na kũrika ndukũ ya kerĩ ũmũthĩ. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku augĩte ihinda nĩ ikinyu andũ ethĩ meyandĩkithie kuoya matharaita marĩa mabatiĩ marĩa nĩ kura na marĩa mangĩmateithia gũthura atongoria arĩa mangĩenda thutha wa gũkorwo monanĩtie kwaga kũiganĩra na atongoria amwe. Oritie ministry ya kĩgĩna ĩthukĩre IEBC kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ na niguo mahote gutereba wega mihang'o ya ithurano hatari na mihinga. But this commission, because time ilichukuliwa mingi sana before ikuwe formed, it is our responsibilities as leaders from the executive, from judiciary, from all stakeholders to understand that we need to support IEBC now since they have started the process. This is now, young people, the opportunity for you to come out, take your voting card and get ready for the next election. Jana wamekuwa wakiandamana, wakinungunika, wakilalamika na saa zingine hata kufanya furugu. Nataka kuwaomba njia ya nyinyi kurekebisha uongozi ambaye hamujaridhika nayo ni kwa wewe kupiga kura ili atakayechaguliwa uwe na sauti yako kutoka kupiga kura kwako. Muingi wa Kinangofu kwitukira wabici ya mubunge wao Kwenyathuku meniwendekithitie guthondekwo gwa ceceni makiria cia guikiria kura na niguo kuhuthia ng'endo ndaya iria amwe ao mathiaga na niguo guikia kura. Mubunge wa Kinangofu oritie andu meyumirie kwa wingi kwiyandikithia guku akiuria IEBC guthikiriria mendekithia ma muingi matura-ini na niguo gutigirira mihang'o eno ni yathie wega hatari na mihinga. Simon Ngure ari na riboti iyo. Mubunge wa Kinangofu Kwenyathuku augĩte nĩ marĩkĩtie gũikia ihoya kũrĩ IEBC ithondeke ceceni ingĩ njerũ cia ũikia wa kura mwena wa Kinangofu nĩguo gũthathaũra namba ya aikia kura ceceni-inĩ imwe kumana na ũingĩ wa andũ na gũkorwo ciraihĩrĩirie amwe a arĩa maikagĩria kura kuo. Faru Primary School nĩ gũkorwo arĩ police station gĩthurano kĩrĩa tũrathiĩ nĩgetha andũ arĩa marĩ airie no matigathiĩ kũraihu atĩ marathiĩ Kang'ũtũ kana Kijiko kana center kana kundu gugwitwo Muruaki magaikiria kura ku na ni ndiramenya undu ucio ni ugwikika to ni hindi horo cio urathie na mbere uguo na gitio kinene tuhoya andu itumetikire makeyumiria tondu mugambo wa mundu horo-ini wigie wathani ndukoragwo ari barabara ukoragwo ari muthenya wa githurano waikia kura yaku wewe inukira nweka undu uria ukubatie gwika. Ciĩgiĩ gĩthomo Kwenya nĩ athingatĩte aciari kũhingia ũigĩrĩrĩki wao harĩ gũtirĩrĩra gĩthomo gĩa ciana ciao kuona kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ mathiĩte na mbere gũthondeka irathi na kũheana basarĩ kũringana na kĩgĩna kĩrĩa mamũkagĩra. Irathi cirakwo gũtarĩ ũndũ atĩ kũngiũka gũtuĩke thutha wa mĩaka ĩngĩ 5 atĩ tũracoka haha gwaka kana thutha wa mĩaka 10 tondũ nĩ mijengo ĩrakuona kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Cukuru ya Rugongo twakĩte cukuru ya secondary hau nĩ kutuma kũmĩ launch ũmũthĩ na cukuru ya Matundura turamihe facelift yothe tondu yakitwe igatigwe unfinished. Turaringĩrĩria aciari itumetikire kuriha thogora wa githomo tondu ucio noguo thogora uria ungituma tukagĩa na ngogoyo gotongoria wothe wanakorwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Aciari maugĩte kũgacĩrithio kwa mĩaka ya mathukuru nĩ kũgarũrĩte mbica ya mathukuru mau o hamwe na kũgacĩrithia rĩera rĩa arutwo gũthoma. Tumĩte haraihu irathi iria twarĩ nacio ciarĩ cia ndoro ingĩ cia mbaũ
na riu ni ahotete gutucenjeria muturire na tukagia na muturire ungi mwega, tukagia na administration block iria arimo itu maraikara kundu kwina tiri na riu ni maikarite kundu me very comfortable. No ni tukugoca Ngai tondu rita riri ringi tugiuka guthurana ni tugakorwo tugitia mbere-ini ya Ngai na mbere-ini yaku muheshimiwa tondu cukuru itu ina riri ungi mweru uguo wikite undu mwega uguo ona aciari aria me micii ni ngumo maraigua thini wa environment ri mwana ikorwo rigi thini wa environment itaramukenia meciria make ni magakwa ndanduka kana kwanduka akorwo na concentration ri mwarimu ona rugamite haria mbere yake ri ni ararigwo niki aramwira no mwana ringirite kirathi githeru kirathi githaka mwana ucio ni akorwo akiandima ya guthie na mbere uguo na gikira bidii ginya mathomo-ini. Tukeria mheshimiwa witu kwenya wathuku ngatho ni undu uria anyitireire cukuru uyu witu ni atwakeire irathi 5 ni arikitie lab ni atugureire matangi tondu nitukoretwo na thina wa mai na ni akoretwo akinyitirira nginya ciana na gucihe CDF. Tabarĩra cia gwĩkĩra barabara citiganĩte ramio hamwe na ũtambia wa thitima nĩ gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere iria cirakinyanĩrio nĩ thirikari nene mwena wa Kinangofu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Bũrũri wa China nĩ wĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Kenya harĩ kũmatia ndũgũ ya kĩwonjoria na ũkũria wa ũtonga wa bũrũri. Mĩario ĩno ĩrekereirio nĩ barũthi wa China gũkũ bũrũri-inĩ Guo Haiyan akĩnyitwo mbaru nĩ minista mũnene Musalia Mudavadi hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 76 kuma rĩrĩa bũrũri wa China wegwatĩire wĩyathi. Igongona rĩrĩ rĩthaganĩirio ũbarũthi-inĩ wa China gũkũ bũrũri-inĩ. China ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũhũra njeki mĩbango ya ũthii wa na mbere waki wa mabarabara rĩrĩ minista munene ahoete uteithio wa kwandandũra reri ya SGR kuma mwena wa Naivasha nginyagia mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda. Peace, development, cooperation and mutual benefits. China will always stand ready to safeguard world peace, contribute to global development and preserve international order. China will always work together with all countries to promote a more just and equitable global governance system for a future of peace, security, prosperity, and progress. China will work with Kenya to ensure the zero tariff measures take effect at an early date so that our peoples can benefit sooner. Mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 29 nĩ akoretwo akwĩrĩire ngari-inĩ kĩũmbe ĩrĩa ĩgũtiganĩirio hakuhĩ na bengi ya KCB mwena wa Chuka gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Komanda wa borithi Chuka ya Rũgongo Paul Kuria augĩte mũndũrũme ũyũ nĩ erĩgĩte kwaga kuonekana o kuma mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru mbere ya mwĩrĩ wake gũcoka kuonekana ũtiganĩirio. Kũringana na borithi ngari yake gũkorirwo thagĩri igĩrĩ na makara marĩa mararĩkĩtie kũgwata mwaki ona kũhũra mũingĩri ũrĩtio kwĩyaragia rĩrĩa magĩa na maũndũ marĩa mahatagĩrĩria ũgima wao wa meciria. Uthuthuria makĩria wa gĩkuũ gĩkĩ ũgĩthiĩ na mbere gũtabanio. Jiko mbili ambazo zinakaa zilikuwa zimewakishwa makaa hapo ndani mpaka ikaisha, na hatujajua kiini hasa ambacho kilisababisha hiyo kisaka, basi tuko na officers wa DCIO na kesi itachunguzwa ndio tujue vile alikuja kujipata hapo na chenye kilisababisha maybe hiyo kifo. Jambo la kuhuzunisha kwamba mtu kama hiyo amefariki hapo, na pengine watu unaweza kuta siku hizi kuna mambo mengi ya msongo wa mawazo. Tunaomba tu wananchi, kama mtu wako na shida, ni vizuri kujadiliana na familia, pia ambaye pia wanaweza saidia mtu kuongelesha. Hakuna shida ambaye haiwezi tatuliwa kuliko kufika mahali kingine tunapoteza watu kwa njia isiyoeleweka. Anyiti itemi kuma kaunti-inĩ ya Kajiado na arĩa marũagĩrĩra ihoto cia ciana nĩ magomanĩte nĩguo kwarĩrĩria maũndũ megemainie na ciana na mũno cia airĩtu. Gĩikaro-inĩ kĩu nĩ kĩhũthĩkĩte atĩ mathĩna maingĩ marĩa makoretwo makĩgũmĩra ciana nĩ hamwe na kuhanda marĩ anini, kũhithũkio kĩa hinya marĩ o anini na kũruithio kwa airĩtu. Aciari nĩ morĩtio kũgitĩra ciana na makĩria ihinda rĩrĩ thukuru irorete kũhingwo. The level of teen pregnancy has been really high,
And I think in the last 2 months, we've had 1375 cases of teenage pregnancy, and we are trying to really curb that, just to let them understand about their body. They have an option to say no, and if they are being forced into something, on how best they can report to the organizations on the ground if they cannot be able to reach the government. Issues is the early marriages, some of which are forced marriages, and it's a cultural issue. We've also had issues of teenage pregnancy, and the worst of all, we've had the cases of FGM. The students meet during the clubs and societies session, that's on Tuesdays, and they discuss the challenges they go through as teenagers. Once they discuss these challenges, they again sit down and discuss the possible solutions. Yetu ni kuwaita washikadau wote na hasa viongozi wa jamii na pia hata viongozi wa siasa ama wenye wameajiriwa na serikali. Sisi sote tuweze kushirikiana. Kwanza wale watu wanatekeleza hii ukeketaji tuweze kujua ni akina nani. Thirikari kugerera ministry ya wethi wa mahiga magoro no tonga wa maini nimekiranire agreement ya kurutithania wira na kambuni imwe ya kimabũrũri iria irũmbũyanagia na maundu megie uramati wa utonga wa maini kuma bũrũri-inĩ wa Malaysia. Agreement ino ikuhotithia hari uturi wa mieke ya mawira oro hamwe na kugacirithia utegi wa thamaki kugerera mathomo maria mariheanagwo kuria ategi a thamaki. Uiguano uyu utanyitwo kuba mawira matanyihire 1,000 kaunti-ini iria ithiũrũrũkĩirio ni Maria. We have capacity building, of course, sustainable fisheries and blue economy, and many other aspects within the MOU. World Fish has been working with the State Department and our research institute, Kenya Marine and Research Institute, KEMFRI, for many years. But we felt it fit not to just work together in various projects, but to broaden the scope and come up with an MOU that will assist us now to have programs that we can be able, to expand that scope and involve the people. For us, what role for science and innovation, right? How can we deploy science and innovation to create economic mobility opportunities for the youth across Kenya? I think for me that's really key in terms of what change are we going to bring as opposed to how much investment are we going to bring in. Na hau niho tugukorwo tugikirira agaturumo mohoro maitu no wone kuga ati kwambiriria hari tukulika ndereti-ini itu muthenya wa umuthi na ageni akwa ni marikitie gwikinya thiini wa studio citu kuria tugukorwo toria ngukwirite hau kabere tugukorwo tukiaririria maundu matiganite makiria muno maria mahutagia andu aria mari na wathe na aria makoragwo biacara-ini na ageni akwa ni marikitie gwikinya thiini wa studio uria unguhiriirie muno ari Francis Muiruri no ria ni ukoragwo akirithia nguku uria mwena wa Thika noho no turi na mundu gwetwo Margaret Wangeci na onake ni DJ na no akoragwo akiruta maundu mange kana mawira mange noguo niguo tugukorwo tugitwarithia na mbere ndereti turirikana onawe mwiroreri wa Inoro TV wina mweke wa gukorwo ugituhe uge waku makiria muno iguru ria tungikorwo tukinyitirira biacara ciao na nigetha gutigirira ati kioneki kiao gia gukorwo merugamite biacara-ini mategweterera kuheo ni magikorwo magikinyaniria kioneki kiao. Karibuni sana thiini wa studio citu. Asante. Na ngwambiriria nawe Francis. Yes. Kuhudhira Francis kana Muiruri? Iria riega ni kuhudhira Francis wa Kuku. Okay, Francis wa Guku. Yes. No nyende hihi ukorwo gitwira maritwa maku kuria umite na hihi wekorire uguo hana atia? Wa mbere ni kugeithia mwiroreri wa Inoro TV na jokerie Inoro Media Services ngatho ni undu wa kuona kamweke na gutuonera kamweke ta ithu andu aria mena mawathe aria maita maingi rimwe monekaga ta matangihota no ni undu Inoro ni andu othe nikio mwetikira gutwita ha maritwa njitagwo Francis Muiruri no riria njuikaine muno njitagwo Francis wa Kuku. Ngoragwo witeithie fundithagia andu uhoro wa kureithia nguku na uhoro wa kureithia ngurwe na hamwe no guo ngoragwo bado ndi mwandike Kiambu County ndi accountant na hindi ria urajitire show ino nikio njitikirire kwamba kuhoya rutha nene yakwa nigetha njuke tumiriria andu nigetha muciari wi hau wina mwana wina wathe mwana wina wathe wi hau mundu wina wathe ukinyete handu akemena ona ringi andu aria twinao
a kawaida magite wathe tondu wathe ni maita maingi wathe uria muru biu ni wa meciria na ungirora thiini wa bururi witu na maundu maria mekuo andu ni magite wathe wa meciria tondu arora nginya news ni andu uria meyuragite matekumenya ni wathe wa meciria nikio twiyaho muthi tumiririe andu acio na tumere wathe ti kwiremwo na no uhote gwika undu on top ya wathe njire mundu ni ukohe kindu hoyaga no muthi no kio nguhoya nginya ndi kwa Inoro ndigenda guthii na maguru ndigenda guthii na maguru riu ni ihoya riakwa niki koguo tondu ni ndeitikirire hindi ria we wamenya we mutangathi ukiitikira na ugithomera wira wa utangathi ukiheo chance ugiitikira ugakurugama na utangathi waku nikio muthi wikire uri umuthi hindi ndamenyire ni ndagia wathe niguo ndeitikirire na ndeitikira ngihuthira wathe ucio nigetha nduike kiria nduikite umuthi ni undu andu aria mangienda kunyona Facebook ni Francis Mwiruri Njeri ina Brutic TikTok ni Francis Wakuku, YouTube ni Francis Wakuku, na ni undu ngari tari namba ni ya muici ni 0717 108735 kana 0702 875 358 tugucia giti tugutaririe tuguteithie wahota kugaya kaundu kamwe kanini kuri andu aria mena mawathe. Thank you muno. Wageshe karibu sana. Asante sana. Ndugitwire maritwa maku mothe witagwo atia DJ na hihi ni mawira mariku ukoretwo ukiruta? Ritwa riakwa njitagwo Margaret Wangeci Mwangi na ritwa ria kothi yakwa njitagwo DJ Ri ya LIL 234 na niĩ ndĩ haha kũrũgamĩrĩra andũ arĩa akuhĩ ngĩmera ati gũkuhĩ ati gũtinio gũtirĩ kothi mũndũ atangĩrutĩra na mũtũrie mũtũrĩre-inĩ ũyũ wake nĩ ngwĩra andũ arĩa me mawathe mũndũ akorwo na kothi yake tondũ ĩno ĩngĩmũteithia mũtũrĩre-inĩ koguo niĩ ndĩ haha ngĩrũgamĩrĩra andũ arĩa me mawathe na ndĩmere atĩ ũkuhĩ ati gũtinio koguo on my handles iyo ngĩnyita nĩ 0727 63 42 82 TikTok DJ Ri Facebook Margaret Wangeci na nĩ ngoragwo ũngĩjĩta event ciothe nĩ hotaga gũka ũtie event itangĩũka ene ndĩ haha tatwĩre atĩrĩrĩ ndenda kwambĩrĩria nawe hĩndĩ ĩrĩa wakũraga rĩ nĩ hakinyĩra handũ gũkorwo ndũngĩraiha makĩria wa hau ũtũtarĩrie tukarũgendo kau gatari atĩa? Niĩ rĩrĩa ndakũraga niĩ ngĩkũra ndokire kũmenya njĩraraihia the primary tondũ ndambĩrĩrie gũthondekagĩrwo gĩtĩ gĩakwa ndĩ nyiki kuma standard 1 kinya standard 3 ngĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga niĩ twatuo kũbangwo na itĩ njethagĩrwo gatĩ kanini rĩu nĩyo ndacokire ngĩthiĩ maĩ mamu akĩnjĩra ndiraihaga rĩu nĩyo ndacokire kuona rĩu nĩma ndiraihaga tondũ ndaigagwo ndaheo gĩtĩ kĩu kuma grade 1 kinya grade 3 ndokire na gĩtĩ kĩmwe ndĩ personal wathamana gĩtĩ gĩakwa aya angĩ magĩtiga itĩ iria ingĩ rĩ niĩ ndokaga ngĩthamaga na gĩtĩ koguo ngĩmenya atĩrĩrĩ niĩ hakwa rĩ ndikaraiha na ngũtũra ũguo ndĩ mũkuhĩ na nĩ ngenagĩra ũkuhĩ wakwa mũno. Andũ arĩa mwathomaga nao andũ a itũra rĩanyu kũrĩa mwaikaraga makuoyaga atĩa? Nĩ wonaga ta marakuona ta ngũrani na ciana iria ingĩ hĩndĩ ĩyo ũgĩkũra? Hĩndĩ ĩyo ngĩkũra rĩ nĩ ndonaga andũ acio nĩ manjoya na ngũrani ĩngĩ tondũ wakoraga atĩ ĩnji yakwa rĩ nĩ yeherera ũhoro wa gũthaka niĩ ndĩ o harĩa rĩu nĩ ndĩrona o nĩ matuĩka nĩ mehera no niĩ rĩ ndĩ o mũkuhĩ na ndiraraiha koguo nĩ monaga atĩrĩrĩ nĩ hinya mũno gũthiĩ nani tondũ we nĩ araraiha no niĩ ndĩraraiha no rĩu ngĩhe mwĩhoko tondũ nĩwamenya ndingĩraiha na ũkuhĩ ati gũtinio. Mũndũ gwĩtwo Wangũkũ, yes, harĩ kaũndũ wa gweta ũhoro wa kwĩĩtĩkĩra na watwĩra wetĩkĩrire ũndũ atĩ thaa ici ona ũngĩũrio kana no wende gũthiĩ na magũrũ ti ũndũ ũngĩkorwo ũgĩkĩrĩra mũno nĩguo hĩndĩ no mbere ya wĩĩtĩkĩrĩte ũguo nĩguo hana rĩ no ũtwĩre hihi kana nĩ gũciarwo waciarĩtwo na karũgendo kau ga kwĩĩtĩkĩra tondũ harĩa mũndũ ambagĩrĩria? Wathe ũgĩagwo na njĩra nyingĩ kwĩ wathe mũndũ angĩgĩa na kũgũa na maũndũ mangĩ maingĩ no wathe wakwa nĩ wa gũciarwo ndaciarirwo magũrũ makwa matarĩ na hinya na wakwa warehirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo polio kĩu nĩkĩo kĩatũmire ngĩe wathe na koguo kuma nda ya mamu witũ ndaumire ndĩna wathe no otorĩa gũkoragwo mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ena wathe mũndũ wĩna wathe nĩ abataraga maũndũ maingĩ mũno na mostly kĩndũ kĩrĩa kĩaffectaga mũndũ nĩ kĩndũ gĩtagwo emotions na ũka-affectwo nĩ kĩndũ gĩtagwo finances. Mũno maũndũ marĩa andũ arĩa aingĩ mena mawathe mageragĩra na mau mothe no ndamagereire tondũ gũciarwo wĩna wathe gũthoma niĩ handũ hakinyĩte nginya ngatiga thukuru nĩ mbeca kwaga
na kire giatumire njuke nditikire muno ndiria mbeca ciatwikire ni ciaga cia guthie na mbere na thukuru kwa ndathomagira Joy Town tondu gwa kirigoro ndokire thukuru ya kawaida ya andu aya mena maguru maya ma kawaida tugaga ebo no hindio niguo ndamenyire wega biu no nginya nditikire nigetha nginye haria ndi twanagerio na hunjia manageria guka ndirikanaga ta ndi munini kwi ndi ahunjia mokaga mucii makauga hoerwo nigetha hote guthie na maguru no ngakiuria muthenya umwe ngiririkana twi Sunday school mwalimu wa Sunday atubundithagia gatwira atiriri ithuothe tumbitwo na muhiano wa Ngai koguo ni kuga kwi Ngai utonaga kwi Ngai utaiguaga na kwi Ngai utaragia ona kwi Ngai utathia na maguru koguo uikorwo wina muhiano wa Ngai ungihoerwo niguo ndoririe muhunji ucio ungihoerwo muthi hote guthie na maguru Ngai wakwa uri utathia na maguru egutwika wao na kuma hau ngiitikira na nikio muthi uyu ndwikite haria nginyite on top of those challenges to no nginya tukigerera mathina ma guthoma na maica maingi ngukwira kwi muthenya gwakinya gukora ithu tondu wahingagirwo ni undu wa disability wahingagirwo kanyamu kahana ka box nigetha ndukorure tondu worura ni mucie na hini njue kwina andu marahingirwo nginya muthi uyu tene ndona gatari kumenwo no ndacokire kumenya tondu wahingagirwo nigetha ndukorure tondu nie ni gukuruma ndakurumaga guthii na micuma ndirathire ndiraumire ng'ong'o wa mai matha de class 8 koguo throughout hindi yothe ni gukuruma ndakurumaga koguo ndahingagirwo nigetha ndikahote gwika atia guthie na hindi yo ndahingagirwo hagikinyire handu ngikineneha undu ndahingirwo ni ngota kuma karubawi-ini kau ngeka atia ngoka haria thi na hau niho ndeciririe hakinyite handu gake tondu aria angi magithie mugunda we nduguthie koguo ratigwo wigitwo hau kando na mahinda-ini mau niho hakinyite ugakora ni nginya ni uhutire makiria nginya ugakora nginya ni urire nginya ngi no nimo maica maria twageragira hindi yo no kuma hindi yo twarikia kwimenya mundu oka amenya guthoma oka wahota kuruta kawira karia kanini uraruta hau niho Ngai okire agituteithia na nikio muthi uyu twi hakumireria society na kwira society tutirenda kuiguirwo tha turenda opportunity tutirenda kuiguirwo tha turenda opportunity we wamenya ndutaga wira wa nguku he wira wa nguku ngurutire na njira yakwa yothe tondu ngikiumwo wa hinya wa maguru tukionania hinya yothe wacoka hakiri-ini na nikio tuyatuteithania yes ndirona twina mugeni ungi karibu sana mundu gwitwo David Waweru no nyende hihi ukorwo kigeithia mwiroreri no ukorwo hihi ugigitwira karugendo gaku no ria wekorire ati ni warengwo kuguru kana nduri na kuguru ni guciarwo waciaritwe kana ni gwikora wekorire uguo wi mugima karibu sana thengiu muno ni wega nundu wa mweke uyu wa tuhe nigetha tuke tuteithanie na tumiririe andu aria mena mawathe ta ithuĩ na muno andu aria ukoraga ati mawathe mao matiaciaritwo namo ni gwikora mekoririe uguo so njokie ngatho muno etagwo David Waweru no muno njuyo Davis Metalworks riu nĩrĩo rĩtwa rĩa wĩra ndacoka rĩu ndĩrakĩgĩa rĩngĩ rĩu ndĩretwo brother ambassador wa Wanege agacokeria Ngai ngatho David Waweru aciarĩirwo kũrĩa Sharagita itũra rĩa Oljororok Nyandarua County agacokeria Ngai ngatho ngacoka ngaumagara ngoka gũkũ Nairobi ngoragwo itũra rĩa Ruiru kũ nĩkuo biacara yakwa ndutagĩra no nĩ tũgĩthiaga country wide kũrĩa tweterwo wĩra tũgathiĩ tũgakĩruta ngacokeria Ngai ngatho na ukijikite second nini no heane pole ciakwa kwi Afiri na nyina Afiri aitura ritu ria Sharagita nituratigirwo ni muthuri urari njamba no rendete itura riu kuguo andu itura riu mwiyumiririe na Ngai witu ari ona hinya thengiu muno horo wa kiuria kiu kia uria ndekorire ndina wathe ni ndaciaritwo ndi sawa na ngithoma ndi sawa ngirikia cukuru ndi sawa na ngianjia nginya wira nginya kothi ira ndutaga ya welding ndirio sawa wari mugima ndari mugima pio ndathia na maguru makwa mothe no my sister nĩarauga gũkuĩha hati gũtinio ndĩragitinio ndĩrakuĩha ũguo rĩu ndũgakĩmake twĩ nawe andũ akuhĩ metwo ngagĩthiĩ na kũgũrũ gũkũ andũ araihu metwo ngarũgama na gũkũ ũngĩ ngacokeria Ngai ngatho tondũ niĩ nĩ mũtino ndonire wa bara ndona mũtino wa bara kũringana na ũrĩa ngari ĩyo yangũthire rĩ ndagwa ĩkĩnginyanga kũgũrũ rĩu yanginyanga kũgũrũ kũringana na ũrĩa gwabeberũkire rĩ gũgĩtuĩka ndagĩtarĩ makiuga gũtirĩ ũndũ kũngĩkwo nĩgetha hone na ihenya na ũrĩa tũngĩ nginya gũsolve muoyo wakwa no tũrengire kũgũrũ kũu na gũgĩtuĩka gwa gũkĩrengwo ngĩgĩkuhĩha na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ ona kuma gwatinio he ũndũ ũmwe niĩ ndĩrarĩkirie kũmenya ũngĩgerera thĩna fulani kana ũtindĩkwo kona-inĩ fulani Ngai angĩgũteithia ũhote gũkinyanga thĩna-inĩ ũcio waikio umĩre
woe guoko igũrũ kana andũ mone mũtwe waku no aumĩra, Ngai nĩ akũheaga favor na ũgatuĩka wa kuumĩra. So niĩ ona itarĩ kũgũrũ ndinenda gũkorwo ndagĩka ona ĩmwe atĩ nĩ ndĩrenyararire, atĩ nĩ ndĩremenire. Harĩa niĩ ndĩrahoneire na ndĩrauma thibitarĩ na ndĩrahota gũcoka wĩra-inĩ wakwa, ndĩrathire ta ndĩna kũgũrũ. Andũ rĩu nĩo monaga David arĩ kũgũrũ, no niĩ hakiri-inĩ ciakwa ndirĩ ndekĩra atĩ ndirĩ kũgũrũ. Kĩndũ kĩmwe njĩkĩte nĩ kũhinga matũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciothe ngũkorwo atĩ ngĩthiĩ na bara atĩ ũgathikagĩrĩria mũndũ ũrĩa arauga, ũgathikĩrĩria ũyũ ũrĩa arenda gũkwĩra, ũgathikĩrĩria ũngĩ ũrĩa arenda gũkwĩra, mũtino waku ndwarĩ harari, no ũkorwo hena ũndũ wekĩkire, no ũkorwo hena andũ makũrĩire, no ũkorwo hena andũ mendaga ũharagane. Ndingĩthikĩrĩria ũguo. Niĩ ndungataga Ngai wa ma, ndirĩ ndahoya ngai cia mĩhianano. Koguo gũtirĩ hĩndĩ atĩ ngai icio cia mĩhianano ingĩkorwo na hinya nani atĩ kana cibangĩre ũrĩa mũtũrĩre wakwa ũngĩkorwo. So tondũ hoyaga Ngai wa ma ũndũ-inĩ ũcio nĩ ndĩmwĩkĩraga ho. Niĩ ona mũndũ angĩgeria kũnjĩra atĩ ndiendaga kũigua, tondũ niĩ ndungatagĩra Ngai wa ma njugaga atĩrĩrĩ, no noguo Ngai ũrandeithagia ndĩna kũgũrũ ona thaa ici ta makana ũyũ kũndeithia na nĩ akoretwo mwĩhokeku. So niĩ nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo atĩ niĩ nĩ ndĩĩtĩkĩrĩte, na nĩ ngenire nĩ gũtwĩta nginya na andũ ta Mr Francis, tondũ Francis yaciarirwo na ũndũ ũyũ, so we atũire naguo, etĩkĩrire arĩ o kahĩĩ kanini na rĩu nĩ mũthuri. Na niĩ ũndũ ũyũ ũrangorire ndĩ mũgima. So niĩ ona point yakwa na ĩrĩa ingĩenda kwaria mũno ingĩenda kwarĩria mũndũ ũrĩa wĩna ũgima wa mwĩrĩ, tondũ niĩ ta rĩu nĩ ndĩnjũĩ harĩa ndĩ na nĩ njũĩ harĩa ndĩkorete, no mũndũ ũngĩ wĩna ũgima wa mwĩrĩ hau ndoĩ rũciũ kũngĩkĩa angĩkora mwena ũrĩkũ. So point ĩrĩa nene na ĩrĩa ĩndeithĩtie mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ sawa atĩ ndĩrahotaga gũthiĩ ndĩraikarĩte atĩa na andũ, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũcokaga gũgũteithia hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo atĩ nĩ wagĩa thĩna. Tondũ angĩkorwo we nĩ ũratungatagĩra andũ wega, angĩkorwo nĩ waikaraga na andũ wega, ona ũngĩthiĩ ũkore nĩ watinio kũgũrũ, mũtũrĩre waku ndũcenjagia atĩ na rĩti yo nene. Tiga rĩu niĩ no tũmaũndũ tũnini rĩmwe ũkoraga atĩ nĩ ũrastruggle kidogo no nĩ ũkoraga maũndũ maingĩ Ngai nĩ arakũhe favor, Ngai nĩ arakũhe connection nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ ũũ ndekaga ũũ, thaa ici hana ũũ, Ngai agakorwo nĩ arakũhe favor. Na hĩndĩ ciothe ũngĩkorwo ta rĩu niĩ thĩna ũyũ wakwa ndirĩ ndetĩkĩra atĩ kũnyararithia Ngai, ndirĩ ndetĩkĩra atĩ mũthenya ona ũmwe andũ makinya handũ moria atĩrĩ kaĩ Ngai waku eko. So niĩ nĩ ngeragia juu chini tondũ nĩ ũndũ twarĩkanĩire na Ngai wakwa ndakanandiganĩrie na ndikamuconorithie. So ndũraga focusĩte atĩ ona thĩna-inĩ wakwa Ngai arogocwo. Tatwĩre atĩrĩrĩ David, hĩndĩ ĩrĩa watuĩkire nĩ wauma thibitarĩ nĩ watwĩra nĩ waigĩte wĩra waku na wĩra ũcio nĩguo wathomeire wa gũthondeka indo cia cuma. Hĩndĩ ĩno yothe rĩu wĩ thibitarĩ nĩ waikaraga ũgeciria wĩra waku ũhana atĩa, nĩ ũrathiĩ na mbere maũndũ ta macio? One thing, niĩ hakwa nĩ ngoragwo njĩkĩrĩire wĩra wakwa mũno, tondũ especially yakwa nĩ kothi. So gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ta mũciari wakwa angĩahotire kũoba harĩ niĩ, nĩ angĩendire thome, no ta rĩngĩ nĩ twagire hinya ũcio wa gũthiĩ kwenderea na mathomo. No akĩnjĩra tondũ kothi nĩ yoneka ĩyo noyo ĩngĩkũrĩithia nginya mũtũrĩre-inĩ waku wothe. So hĩndĩ ciothe niĩ ona ndĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ nĩ ndakiraga ũguo na ngehe hinya mũno, tondũ one thing nĩ ndonire atĩrĩrĩ, ingĩhĩtia nyonie andũ atĩ nĩ ndakua ngoro, atĩ nĩ ndakinya mũico, wĩra wakwa no ũrũgame, tondũ niĩ ndĩhokaga andũ nĩgetha makahe wĩra, na wĩra witũ nĩ wĩra ũkoraga atĩrĩrĩ ũrehokerwo mbeca nyingĩ nĩ andũ. So ũngĩthiĩ wonie andũ atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũhinyĩrĩrĩku, rĩu nĩ ndacoka thĩ, nĩ ndaharagana, rĩu ũkai mũndeithie, andũ acio matingĩhota gũgũtũracitĩra nginya mbeca nyingĩ magĩkũhe wĩra waku. So bahati ĩrĩa niĩ ndarĩire nĩkĩo ndakwĩra ũhoro wa gũikarania na andũ rĩrĩa wĩ sawa nĩ twanyitanĩte na Bishop Ben wa JCM. Kothi ĩno yakwa ya welding akanjĩra atĩrĩrĩ ngũteithĩrĩrie tũbundithie anake wĩra. Anake acio tũrĩũkaga tũkama empower magathiĩ makaruta wĩra na kũu na acio angĩ makaigata workshop twao tũgakorwo tũramateithia. So niĩ nĩ ndateithĩkĩire hau nĩ gũkorwo anake arĩa ndabundithĩtie wĩra niĩ ndona thĩna anake acio nĩo marũgamire nani, nĩo marũgamire na wĩra wakwa. So ona kwĩ mũndũ ũtamenyaga ndĩthiĩ thibitarĩ, so no ahũrĩre thimũ tũkaria, ngatũma manager wakwa ngera ndũng'ũ thiĩ handũ hana, thiĩ wĩke ũndũ fulani, thiĩ warie na mũndũ ũcio, thiĩ mũtarĩre ciuma iria tũgwĩka atĩ. Niĩ ndekaga quotation nginya ndĩ thibitarĩ, tũgoka tũgeka tũgatũmĩra mũndũ. So wĩra wakwa wahotire gũkorwo atĩ ndwagũire nĩkĩ, tondũ wa ngoro ĩrĩa ndarĩ nayo rĩrĩa ndarĩ sawa. So ona rĩrĩa atĩ gwakĩa thĩna o andũ arĩa ndateithĩtie mũbira ũkĩgarũrũka. So rĩu nĩ mateithagia wĩra wakwa ũkĩhota kũrũgamĩra ha. So rĩu ona gwakorwo na mahuhũkanio harĩ niĩ mwenyewe that's why rĩu twĩragwo atĩrĩrĩ
ungihota ukorwo ati undu uri ureka hena andu angi mareka kana umateithĩtie mageka korwo ni ndari ndi kana ni ndinyitĩtie ri ingĩakomire thibitarĩ na wĩra wakwa so ni rĩrĩa ndakomire thibitarĩ ri wĩra wakwa ndakomire thibitarĩ niĩ kĩũmbe ndĩ ta David Ngugi ni ndakomire no Davis Metalworks no yendereaga na anake arĩa marĩ ho na ngĩona ũhotani mũnene mũndũ gwĩtwo Wangeci ta twĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wĩra waku wa DJ rĩngĩ nĩ wathiĩ kũndũ nĩ ũrenda makũhe wĩra hihi nĩ mambaga gũkũhana ta megũkũndauti nĩ ũndũ ũrĩa wĩigana makona to tekũhota gũkinyanĩria wĩra ũrĩa marenda ũndũ wa mbere wa Mbũi-inĩ to nĩ ũthiaga ũndũ wa mbere mũndũ angĩaga gũkũrora ũthiũ akũrore na thutha ona atarĩ mwana ũthiaga ũkũria atĩrĩrĩ mwana ũrĩa nĩkĩ arenda ũguo nawe wacoka ũkehũgũra ũkehe hinya ũkamwĩra niĩ ndirĩ mwana niĩ ndĩ mũndũ mũgima akũrora akaigua cori nene mũno akwĩra ndigũkũrorete rĩu ũgacoka ũke-explain secondary no nginya ũngĩkua gatĩ itani rĩu nguaga gatĩ agũthiĩ gũkinyanga tondũ macini rĩ ndathiĩ harĩa ngũthiĩ ĩkoragwo igũrũ ona gwakwa nyũmba wĩra wakwa ndutaga ngĩkinyangaga gatĩ kau tondũ indo ciothe cikoragwo igũrũ koguo niĩ ta mũndũ mũkuhĩ rĩ nĩngoragwo na challenge ĩyo tondũ ndingĩthiĩ handũ no nginya ndingĩkua kĩndũ gĩa gũkinyanga tondũ ndĩ mũkuhĩ ndahota kwaga gũkinyĩra andũ nĩ maroraga mũndũ makaga gũkũhe wĩra makona atĩrĩrĩ we to ũtangĩhota gũkinyanĩria ikĩro iria marenda na matirĩ marakũgeria koguo ndingĩra kwĩra atĩ society atĩrĩrĩ mambage kũheaga andũ akuhĩ wĩra tondũ nĩ andũ athomu na nĩ andũ mena certificate nyingĩ cia gũthoma no andũ acio nĩ mairagĩrwo kĩũga tondũ andũ maheaga mũndũ wĩra na kĩũga koguo no one mũndũ mũkuhĩ oreire koguo no njĩre society harĩ eri ndũkanarore mũndũ thura kana wonje wake heaga mũndũ wĩra ũkamũndauti na wĩra wake ũrĩa araruta ta twĩre atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wangũkũ yes we nĩ wandĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti na nĩ kuonania atĩ nĩ wetha wĩra watwĩra wĩ accountant hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ wanathi gwetha wĩra rĩ ũrĩ waumwo wĩra kana ũkona mũndũ aumwo wĩra nĩ tondũ wa wathe wake discrimination yambagĩrĩria na mũciĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana aciarwo ena wathe ũkoraga wa mbere mũciari wa mũtumia nĩwe ũkuaga na mwana ũcio mũno mũthuri nĩ ũkoraga auga gwitũ gũticiragwo ciana cina wathe ona nĩ ũkora mũthuri auga mũtumia no anga rĩngĩ athire agĩetha nako na kũu nja na niĩ ĩyo nĩyo trauma ĩrĩa yangũthire mũno kĩambĩrĩria tondũ hĩndĩ ĩrĩa mairĩtu mathagĩire niĩ gwatuĩkire kwao tikuo kwa gũticiaragwo cionje no nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno tondũ tiga ciugo icio ciahĩtũkire na ngĩrwo nĩ my mother ndingĩekĩrire hinya ta ũrĩa njĩkĩrĩte ũmũthĩ ũyũ no matiatiganire nĩ matiganire kwa ihinda ndĩrokire kũmenya my father ndĩ class 8 ndarĩkia class 8 nĩguo ndamenyire baba witũ no mũthĩ ũyũ twĩ ndũgũ tondũ tiga nĩwe on top ya mathĩna mau mothe magerire tiga nĩwe ndingĩaciarirwo koguo no nginya ndĩmwende ona ngereire mau ndagereire mathĩ ahurũkĩte mangĩrũgamio hau andũ 10 no thurire we nĩ baba ũndũ ũngĩ wa magegania no koragwo ho nĩ ũyũ hĩndĩ ciothe ũkũgĩa mwana wĩna wathe ona ndũbataraga gũtinda ũkiuga kana no wa kũu kana ti wa kũu tondũ aricembũraga mũndũ ũcio direct koguo before madisonate makamba makarora mũndũ wĩna wathe tũtibataraga nyamũ ĩno citindaga igĩkwo DNA hasa ĩyo ĩkoragwo direct yonanĩtie tondũ Ngai nake nĩ ahumbagĩra mũndũ riri wake njoke horo wa gwetha wĩra niĩ njĩraga andũ ũmwe tarĩu no ũkore Wambũi mũndũ ũgeretie kũiga wĩra wa kĩnyũthi no ũkore mũndũ ũgeretie kũiga station ta ĩno akandĩka secretary andĩka secretary ũmũthĩ secretary oka mũndũ ũrĩa guest wĩtirwo haha atua gũthiĩ kũnyua cai secretary akaumania nake koguo gũkĩte mũndũ wa kũhundumirwo ndekũhundumirwo na ndagacoka hau investor ũyũ akoragia nĩkĩ kĩratũma wĩra wake ũgwethe akariganĩrwo atĩrĩrĩ Ngai nĩ aheanĩte ũgĩ mwena-inĩ ũngĩ Wambũi ngwenda kuga ũũ ũngĩenda kwandĩka mũndũ manager wa kũmuonia hospitality ũtheru Ngai akũhete mweke woe mũndũ ũtararia no mũndũ ũrona woe mũndũ ũtararia na mũndũ ũrona nĩ ũndũ wake mũndũ ũrĩa wamuonia haha habatie ũkoe hatheru he gũtũra he white
na nä akå rutä ra wä ra wa manager å ngä enda kwandä receptionist wethe må ndå physical å rahå thä ra mä cuma kana wheelchair tondå må ndå å cio mathaa marä a we å gå thiä gå tinda å kä aria na thimå we ndekwaria na thimå nä egå tä a wä ra waku tondå ona gwetha wä ra å cio ä koragwo ä ngarama å ngä enda må ndå å gwä ka massage ici njega ici ũkoraga andũ marathiĩ ũkanogoka we watinda station wathiĩ harĩa ũraruta nguo ciaku ndũgwĩtigĩra gũpostwo wethe mũndũ blind tondũ blind akũmenyaga na touch ya moko na ndegũgũpost online nĩtwanyitana koguo gũbindwo ũthiĩ kũndũ kũu wenda mũndũ ta DJ ta ũyũ the moment wa mũhe wĩra waku ũyũ ndara protect mbeca ara protect rĩtwa no andũ arĩa twĩna ona Devi tau Devi hĩndĩ ĩrĩa agĩire accident niĩ ndiamwĩrire pole na nĩ mũrata wakwa ihinda inene niĩ ndiamwĩrire pole ndamwĩrire Devi reke ngĩkwĩre ũko kwĩ hĩndĩ ũgũtonga nĩ rĩu na ngenda gũkwĩra nĩ akwĩre ma ta mũrie kana nĩ araingĩra media nyake yothe anatũra ndarĩ aingĩra tondũ disability nĩ ĩrĩ opportunity no rĩu thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo society ĩrĩa twĩ nayo ndĩendaga kuona that opportunity yendaga gũkũhũthĩra we wĩ ngathĩ ya kũmũrũgia hau hangĩ nĩ ngenagĩra Kiambu County tondũ thirikari itũ ya Kenya yugaga atĩrĩrĩ 15% ĩbatiĩ kũheo andũ arĩa mena mawathe no na waciari arĩa me kũrĩa mũciĩ matiraririkana andũ arĩa mena mawathe nĩ maigĩirwo 15% koguo ara concentrate gũthomithia mũndũ ũyũ ũrathiĩ na magũrũ na finally mũndũ ũcio ũrathiĩ na magũrũ mwana wake ũcio ũrathiĩ na magũrũ agatuĩka ikanga aga continue na mũndũ ũcio ũrathiĩ na magũrũ akamũthomithia na akahũthĩra mbeca ciake ciothe kũmũthomithia agatuĩka bundi wa mahiga tũtirauga nĩ oru no gatagatĩ-inĩ kau ga gũtuĩka bundi wa mahiga gũtuĩka ikanga ũgakora mũndũ ũcio nĩ anyitwo nĩ maũndũ ma thĩ ma njohi morebi ma ndawa mũciari ũyũ akambagia kuga atĩrĩrĩ ayũka kũrealize gũcoka kwĩ mwana ũyũ wĩna wathe taimu gakorwo nĩ yathire tondũ no ngĩtuĩrĩte ruo na ithuĩ mahinda maitũ ma gũthoma twatuĩka twagĩa wathe nĩ ũceragĩrwo ũgetherwo thukuru ĩrĩa ũgwĩtĩkĩrwo ũgetherwo kũndũ kũrĩa ũgwĩtĩkĩrĩka na society ĩrĩa ũgwĩtĩkĩra ngenda kuga atĩa andũ nĩ mamenye kuma ũmũthĩ gũkorwo wĩna wathe ti disability nĩ extra opportunity na nĩkĩo niĩ njĩraga mũndũ disability it is extra opportunity and extra ability wĩra ũrĩa Devi araruta thaa ici wa cuma Devi ũngĩmũnengera ciringi 200,000 tondũ ena mwĩhoko atiga wĩra ũcio ndangĩthiĩ gũtuĩka ikanga my sister aho ũngĩmũnengere 200,000 wamwĩta event yaku ya DJ ona nĩwe ũgũkũhe idea akwĩre atĩrĩrĩ handũ haha nĩgetha tũhote kũnyita reception ĩno ĩgũbatara ũũ wamwĩra okorwo nĩ bargaining nĩ mwakinya nĩ bargaining power ũyũ na bargaining power tondũ nyamũ iria ciake arakua arabatara ngari ĩkue mũndũ ũyũ ũngĩ ebody arabatara gũkua indo icio athiĩ na magũrũ koguo na ngenda gũkumĩra nĩ agũkumĩra raithi no ũyũ ndangĩkumĩra no society ĩrĩa twĩ nayo ndĩtĩkĩrĩte ũguo na nĩkĩo ũmũthĩ tũkire ta Inooro nĩgetha tũhote kũmera atĩrĩrĩ we have an extra ability tũngĩhota kũmonia nĩgetha industry ciao ciagĩrĩre tau nĩ ngenda gũkwĩra hĩndĩ ndambĩrĩirie wĩra ndarĩkia gũthoma mũndũ nĩ endaga gwĩtũma ndarĩkia gũthoma ndarĩkia form 4 ndathire mũciĩ ngĩikara mĩaka 5 itarĩ ndona wĩra itarĩ ndona mbeca cia gũthiĩ college niĩ andũ arĩa manjũĩ kĩgio to nyumĩte kĩgio kwa Mwanga ndoyaga kahurichia ka Nyororo ka tricycle ngathiĩ ngaikara handũ thĩ ngaikarĩra thĩ ngatinangia mahuti na banga ngekĩra ikonia nĩgetha hote kũrĩithia thungura mũndũ wa form 4 rĩkĩtie mbura ĩkaura ndakinya handũ kĩrĩma-inĩ kahurichia-inĩ karĩa ngaikara thĩ ngakuruta ngucie hurichia yakwa tondũ na hĩndĩ ĩyo society ndĩgũkũnyitĩrĩra ndĩgũgũtindĩkithia marona tarĩ kũmanogio ũkĩmwĩra gũtindĩkithia angĩ marona nĩ kwĩmena ũremena wĩra ũrĩa ũraruta no maũndũ-inĩ mau mothe ndekire hĩndĩ ĩyo ũmũthĩ ũyũ ndingĩmeka tondũ ndamekire hĩndĩ ĩrĩkũ ngenda kuga atĩa mũndũ ũrĩa wĩna wathe no nginya wĩtũme na thiri ĩrĩa nene ya mũtũrĩre no nginya wĩyende tondũ tũtiendetwo koguo wewe wamenwo nĩ andũ ũbatiĩ kwĩyenda maita merĩ na weyenda ũkauga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa mũndũ ũyũ angĩka niĩ no ndĩwĩke no ngũwĩka in an extra way tondũ rĩu ũngĩrora niĩ ndarĩkia nĩgetha nyone wĩra county government ya Kiambu gwetanirwo mahenya marĩ ma Standard Chartered Marathon itarĩ ndateng'era na wheelchair ngĩteng'era kilomita 42 thĩinĩ wa Kenya ngĩtuĩka namba 4
Ndatuika namba inya ni kilomita 42 ogwa andũ a media mokaga andũ a Inoro na Citizen mayoka makejoya interview makejoria ndengagirira ko ngimera ndengagirira Kiambu County wagani makoreko 2014 datang'erera Kiambu County ngĩkĩrwo ngathĩti-inĩ gavana ũrĩa warĩ gĩtĩ-inĩ hĩndĩ ĩyo William Gabogo akĩenda kuga nĩ ekwenda mũndũ ũyũ wateng'erera county koguo ni ndathire ndaheo mweke nĩ gavana ndiamwĩrire ngwenda mbeca na nĩ njũĩ nĩ ingĩaneirwo mbeca ndiamwĩrire ngwenda gũthiĩ na mbere na gũthoma na nĩ njũĩ nĩ ingĩathire na mbere na gũthoma ndarorire mũciĩ harĩa ingĩenda mamu witũ akorwo na harĩa niĩ ingĩenda ngorwo ngĩmwĩra tondũ nĩ njĩkĩte CPA hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩa interview ũkanjĩta gweterera ti kwĩna ndetereire mĩaka 2 o ndĩ mũciĩ gũkĩgĩa interview ngĩtwo favor ya Ngai nayo nĩ njega hĩndĩ ĩrĩa ndĩretirwo interview percentage ni kwĩre 15% out of andũ 40 ngĩqualify ngĩtuĩka namba 1 ũguo nĩ kuga atĩa itangĩokĩrire njigue kwĩna mahenya register ndeng'ere ndingĩakinyire Nairobi itangĩongereire hinya wakwa ndeng'ere na wheelchair thiĩ kilomita icio 42 na thigine na noge ndingĩakinyire harĩa ndĩ thaa ici ngenda kuga atĩa mũndũ ũrĩa wĩna wathe na kũunja andũ arĩa angĩ makĩnyua njohi we ndũbatiĩ ũkorwo wa mbere kũnyua njohi ndũbatiĩ ũkorwo wa mbere kũnyua njohi tondũ the moment wanyua njohi wĩna wathe wa mwĩrĩ wongerera wathe wa meciria reke arĩa tũcindane na arĩa maranyua njohi mena wathe wa meciria na ithuĩ twĩ mwena ũyũ meciria maitũ tondũ mecoba tũmonie njĩra na nĩkĩo niĩ tarũ maira marĩa ndutaga on top ya gũkorwo ndĩ accountant side hustle business ciakwa nĩ indeithĩtie ngandĩka andũ matarĩ na wathe tondũ maira makwa nĩ technical andũ 35 ngandĩka andũ matarĩ na wathe andũ 35 ũikorwo ndahũthĩrire wathe wakwa kwĩmena onacio andũ 35 matingĩrĩ gwa kũrĩa matingĩrĩ kĩndũ marona koguo thiri ĩrĩa njega ya mũtũrĩre twambĩrĩrie kuma harĩa we ũrĩ thiri nene nĩ kwĩtĩkĩra na we ĩtĩkĩra all these challenges no nginya ũciĩtũkĩre na tarũ kũringana na society ĩrĩa twĩnayo andũ mena wathe nĩ aingĩ mũno to tarũ hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga wĩka gĩthurano twarĩ andũ milioni 3 andũ arĩa mena mawathe thaa ici nĩ tuongererekete onokorwo ndikĩũĩ acio angĩ twĩna andũ magĩte accident twĩna Devio nĩ kura yake ya milioni 3.1 koguo na tũngĩaga acio angĩ nĩ tuongererekete so every day we are all candidate of disability so we are including na niĩ fight yakwa ĩrĩa faitagĩra ndirĩ mũsiasa no fight ĩrĩa faitagĩra atĩrĩrĩ nĩ tweherie constitution itũ kuga ĩna gender igĩrĩ male and female tweherie tondũ mũtumia angĩkũra atuĩka mũirĩtu aciarwo atuĩka kana gaka irĩtu agatuĩka mũtumia agatuĩka cũcũ stage yake ya mũico atanahurũka atuĩka mũndũ wĩna wathe either wa meciria wa marũngo na kĩrĩa kĩngĩ mũthuri agaũka kahĩ agatuĩka mũthuri agatuĩka guka finally agatuĩka mũndũ wĩna wathe wa meciria wa magũrũ kana marũngo ma mwĩrĩ ithuĩ twĩ gũkũ ibatiĩ ũkorwo gender tondũ mũthuri no atuĩke disabled mutumia no atuĩke disabled nĩgetha society ituĩke gaya na andũ arĩa angĩ makĩgaya maũndũ makamenyaga tũbatiĩ gũkorwo na gender ithatũ gender ya mbere nĩ male and female and person with disability nĩgetha tarũ ũguo tuoka gũkũ kwanyu twakora harĩa ũkĩingĩra stairs hena ram ĩrĩa niĩ itekwota kwamba stairs ngere ramu-inĩ ũkorwo nĩ mũndũ wĩna biacara ũraka mafloti maya ma biacara na gwa gũkomborithia hena ram tondũ niĩ ndanagerera challenge ũgakora nĩ wakombora nyũmba kwa mũndũ wathiĩ wikarĩte ndirikanaga tau ndĩ college hĩndĩ ndakoragwo ndandĩkwo ũguo Kiambu County ndathire ngĩoya nyũmba Majengo hĩndĩ ndathire ngĩoya Majengo ya Thĩka mũthenya ũmwe ngiuma kĩroko ngĩthiĩ bafu ngĩtindĩrũka ngĩgwa ndagwa nĩ tondũ wake mũndũ wĩ mbũtawe okire athambia indo na gũtirĩ na nyũmba cia thĩiniĩ nĩ nyũmba cioro nĩ cia nja na bafu nĩ ya nja arĩkia gũthambia indo maĩ ma thabuni amatiga hĩndĩ ĩrĩa ndathire ndatindĩrũka ndagwa ndeharĩirie ngĩthiĩ wĩra no hwaĩ-inĩ ndoka ngĩta landlord ngĩmwĩra landlord nĩ ngũire haha kĩroko ingĩenda wĩre andũ aya mena marathambĩria indo siniki-inĩ atĩrĩrĩ maĩ ma thabuni matige gũitaha nĩ response ya mũndũ ũcio arĩ ĩrĩkũ we ũgũire tondũ nĩwe disabled thĩinĩ wa broti ĩno nĩtwanyitana ũgũire tondũ nĩwe disabled wa broti ĩrĩkũ koguo tondũ we wĩ disabled wa broti ĩno na kwĩna andũ aingĩ mũno matarĩ na wathe we nĩwe mũhũthũ weherere bro uthame koguo ũkorwo ndiarĩ na ũhoti wa gũthama nĩ ingĩthiĩ na mbere na ũrĩa ndekaga koguo ũkarora kuona atĩrĩ discrimination nĩ nyingĩ
na ni njiraga mundu atiriri wanakora ringi taruta wheelchair tuthuguthagira na ngari ugakora watu aguthie na mundu araguikania agakorora uguo agakunyarara akona tari gwitia oretia before kinyite haria hakuga ni gwitia ta borore haria nyumite tondu ingeteire hau no angiateithikire David ici angiateire hindu no angiateithikire David atwira atiriri aha guikarania gwake kuri ikaranagia na andu nikuo gwatumire nginya atwika disabled tumuhote kumwaccomodate wetha ici uratunyarara ni undu wa wathe witu we muciari waciarire mwana wina wathe ogitenyi na we muciari wina wathe waciarire mwana wina wathe mutumia ugitiga mwana wanyu na cucu wao na cucu ondekwo ta kumunderstand akamuhuraga na akamurumaga na akamwika maria mangi we wina Nairobi ugithukuma hindi iria mwana ucio agatwika nikio kihonia giaku ni ukenda we akwende uguo wamwikire we wina mwana wina cerebral palsy uramukinyia nyumba wamwona we nyumba we ukona ni mwana waku nyumba ni waku no uma society ndurenda guthie group-ini cia tumia nigetha ndukero wina mwana witaga matai kana ndukero kwina mwana utahotaga guthie hindi iria mwana ucio Ngai akamuhuthira tobu atuhuthirite umuthi ugamwira atia akenda guguteithia tondu mani atiriri mwana ni mwana hindi iria Ngai akamuringira kiama kana hindi iria akamuhingurira murango mwana ndakona uru wa nyina no we nyina no wonire uru wa mwana uriku thiri ni riku ni twendane twitikirane story iria iratrend ici online ni ya mwana kioretwo Karuma Boy baba wa waciarirwo na agire thina wa stroke kugia stroke ni ta kugia disability tondu ni nerves itakora itekuruta wira Karuma Boy arenda baba wao aramutungatane na sisters na brothers na mutumia wa baba mamu wao ararega kuona that mweke wa kuonania bica na raga ugicio wa kuonania ki mwanake ucio arahuthira gathimu a very small gadget aramihũthĩra kuonania wendo na compassion thini wa muturire no uri ungiota kuhodi mundu wina wathe hindi arahuthirire umuthi uyu no tarenda kuitanio na Karuma Boy umuthi uyu no tarenda gwitanio na muci ucio sade me gwitu kanitha-ini wa JCM kuria tuhunjagirwo ni Bishop Ben urenda kuga muturire wao ni gucoka riguo ringi yange mangi amenire muci uyu muciari uyu woka na stroke uguo ni kuga atia undu wothe ugikika thini wa thi no ni uri gitumi it is upon me and you to take it as a positive twamioya positive ni tuku enjoy twamioya negative tutire tu complain ite tukiuga ni kurogo thegio Devi ni watwira hindi iria wagire na mutino na gwitikinya ni warengwo kuguru ugithie thibitari no gigithondekwo wira waku ndwarugamire no nyende ukorwo gitwira atiriri ihinda riri riothe ri ni ukoretwo ukigerera challenges kana ni kuri challenges iria ukoretwo ukigerera wira-ini waku haya wira-ini wakwa ni gukoretwo na challenge nyingi muno tondu wa mbere kundu kuria nginya ndahotaga gukinya ri thaa ici ndihotaga gukinya uria ndakinyaga taru for example ni thiaga karatire especially means of transport ni ikoragwo yendito hari maundu maria mangi mothe especially mundu disabled tondu one thing haria taru mundu ta Francis ri kana ni hinya muno ukore akiingira matatu atindi akirwa ati songa na uko no menye taru waikara thi waikara uguo andu ingi mationaga ati kana ndui na kuguru so ukoraga atiriri thina waku muingire ukaga ni gukorwo ati means cia transport ikaritoha muno maundu maria ugukoraga ati we ni ungiathie withimire we ikae ukoraga riu ningi ni wongerera extra ingi ugakoraga ati ni gutie hindi ngathi site ringi ndi ika tondu ona ndathi ndirithi kuhaimba iguru thime dirisha ndirithi kuhaimba iguru thime roofing so ukoraga o muthenya hena extra ya mundu ndirariha ati wira wake ni gutura nyumite thutha tuthi nake haria ndirabatara guthima akahaimba agathima mbere ni ndekagira uguo koguo hari mushara uria ndirona ri ugakora nginya mushara wako no anjia ku reduce so no ukore ndina wira no the more ndina wira muingi ri the more mahuthiro ma wira ucio me maingi so rimwe no ukorage mundu akwira ati ndivie na mbeca tha ica akiruta wira fiu no ungiuka tuikare thi tuike mathabu wi no menya one thing ni ndungihe wira ati wa gwaka murango akora ari 20 ati gwire ni to disabled de 25 gutire mundu ungitikira no ni ngiuga ni gwaka murango ucio na kuriki na guthi kuwikira ri ukorogwo wina cost nene so ruri mumune aroraga akauga atiriri ni to rudi kwenda gukorwo ndikuruta wira ri na ndirenda ati kuoya kabakuri ati thi na guku isinya gahoe ri reke nganga ni ona wira ucio wahe gia kuria ri kiara Ngai ni wega ndona tuindo tunini o kiria ndona ri
ngakigayana na andu aya akwa moko to no go ri marakiingihire hari ingiro ira gakari ati ndwarithie thie site ri tha ici no ngorirwo na ndereba so urathi ugakora atiriri we wira nema no expenses cia wira ucio yani mbeca iria uraruta nginya kuhota go sustain wira waku ni mbeca nyingi muno so ugakora challenge yako muno ni yo transport challenge ingi ni no ugakora mafundi maria uraka namo ri fundi ucio ni aramenya wega biu David angihota kuhaimba iguru so no ahaimba iguru atinde hau tha mugwanja gugicuka ri acuke akwira ati wira ucio ni muritu nyongerera mbeca riu menye we ni wirire kiraya nti atiriri wira waku ni tukarekira ucio fundi ni amenya atiriri ndui na otherwise na nduri haimba iguru gucinirira nduri haimba iguru gwekate ugakora mundu ucio ri ikake video mwira ati kirute tukuona ni atia tondu gutie mundu ungikorwo igite hau ati umuhure thimwe ni tha mugwanja ati fundi wa nyuma nake ni areka kuruta wira ndugiuke nona so riu ukoraga nginya andu na aria twandikite amwe ni ukoraga ni marahuthira riu ningi thina waku kuhana ta marenda kwiyaka tondu ni aramenya atiriri yona ndarega guti undu gweka na imagine taru ndereba uria wandeheri anginjira atiriri ndanyitwo ni kaundu ta ndeithia kana nyambe nguthuke ungika ati riu ukoraga atiriri no nginya ukenji commit nginya maundu mangi ugakora ni marakuhinyiriria no riu guti undu ungika no nginya wihe hinya na ni uramenya atiriri ndugutura ugu ngai waku no aroka nona maundu ta macio ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Inooro TV kwa thiini wa studio gikihoka ati ni urathoma o uria we ufatie kuyoya no ri ufatie kuitikira ona hindi ria mathina moka makiria muno biacara-ini kwa hinda riri ndenda tuthie kuria county-ini ya Kiambu tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Charles Gikuga wa Kariuki agituhe uge wa ikari a mwena ucio iguru rigi ndereti itu muthenya wa umuthi. Gikuga marone waku ni ngatho uguo watariria ni ati turaririria iguru rigi andu aria mari mawathe na mieke yao ya mawira guku bururi-ini na muthenya wa umuthi kiharo-ini giki turahanda miti twina ngwataniro ya arimu guku bururi-ini TSC aria mambiriirie uhandi wao wa miti na tugakorwo na munyaka muno gukorwo tukionana na chairman wa Teacher Service Commission tukiambiriria na ritwa ria gucoke unjire atiriri arimu ni njui ni kuri aria mari mawathe na aria matungatagira aruto aria mari mawathe hihi mwandikanaga atia na ni muheaga mieke igana atia ya gutigirira ni meigua maiganeire na maiganaine na aria angi marathomithia? Thank you. Ditara Kobeta wa Jamrik Muturi ni chairman wa Teacher Service Commission Kenya. Thank you ndio akiuria kiu tweta commission ni turumagiria mawatho ma thirikari uria twathitwe kwandikana arimu na uria twekaga ria tukwandikana kana ria tukupromote ni tu reserve 5% of the slots for promotions and for recruitment to cover arimu aria mai mawathe. So whatever opportunities are available, if you have 100%, if you have 100 teachers to recruit, 5% goes to teachers with disabilities. Koguo ucinugo twekaga tontoro magiria wathora wiritwe ni thirikari. Yes. Hii ni kuri kaundu kangi mumongagirira hihi ta benefits cia gukorwo ati mundu uyu na mawathe na hihi ona no korwo kwina aruto nao marakorwo magitungatirwo mari na mawathe? Yes. Tweta commission ni tuma besa disability allowance. Iria mbesiri tethagia mwarimu ucio aina mawathe rimwe agekinyagi mundu wa kumutetheria the aid, especially ara makoraga mai completely total bride. Okay? Koguo cyo ntuma mbesa cia kuriva mundu akamutethagia riria kuthi kirathi riria kuma kirathi na mortamu monthe. Yes. Ni thank you nundu wa gwitikira kwaraniria na ithuĩ maundu megie maundu ma aria mari mawathe na makiria muthenya wa umuthi tukarongoreria arutani aria makoragwo mandikitwo wira na kuruta wira mari na mawathe irathi-ini citu gukorwo makiruta kana magithomithia arutwo guku bururi-ini. Ucio niguo uge waku kuma guku Kikuyu. Nie njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. ngatho cia mwanya Gikuga wa Kariuki ni tondu wa guturehera uge wa ikari acio a Kiambu. Na kwa ihinda riri twambe tuikirie oro hanini tuturehe mbiru ciganona no ni turacokereria thutha wa ndagika itari kuraya ndukehere mitambo-ini. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes, you have.
I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 070354 View Travel. Dream, explore, discover. Enewe mwiroreri ati guku muci uyu oro muthenya ni cigamaine na ugima mwega wa mwiri ni atuteithĩtie muno na horo wa githomo kiu tani ndai na thina ucio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti igemaine na ugima mwega waku wa mwiri bongerakara wadika atubara kuri ngoro urana ihenya kugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani njira ĩrĩa njega ya kurigita ni guthinja na kuruta fibroid igego ria inaina ti kuga rirutwo reke tucokerere irio citu cia kiemerera ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika Saja muke na nyimbo cia gugucanjamura na gukumiriria aigiaga guku ocaniki kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio ikara mitambo-ini na ureke roho waku wambarare Hosana gutambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno ũnyitĩte kĩambĩrĩria kĩaguo wega ũkandĩra ũhoro wakwa wa thutha o mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV
nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ na tũrĩa tũgũkwĩrĩte no ũkorwo ũgĩtwĩrorera thĩinĩ wa YouTube na no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera 2288 no ũkorwo ũgĩtũtũmĩra kana uge waku makĩria mũno wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngĩcoka kũrĩ o wangĩcino nyende hihi tũtarĩrie nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire ũkorwo ũkĩoya wĩra wa DJ na ti mawĩra mangĩ marĩa hihi mũndũ angĩciria nĩ mũngĩkorwo ũgĩcagũra? Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire wambu njoe DJ tondũ na kothi nyingĩ mũno njĩkĩte nĩndekĩte catering ngĩirĩrwo kuhĩ. Nĩ warĩkĩtie? Nĩndekĩte ngiarĩ ya cleaning ngĩgeria kũmop macini icio cia kũmop ngĩremwo. Rĩu niĩ kumania na hau rĩ ngĩta kamũcemanio iwa handũ ha kwĩyendagia njuge niĩ ndĩ mũkuhĩ rĩ gũtirĩ ndĩ ngaragia nĩguo ndĩrenda kwĩra andũ arĩa akuhĩ mũndũ akona kothi yake ya kwĩyendia rĩ nĩndendete kũina mũno ndana talent ya kũina. Rĩu ngĩona atĩrĩrĩ kothi ya DJ rĩ I have to do it na rĩu ndairia ikinya na ngĩthiĩ kwa DJ kwa MacD na ngĩka DJ na no njokerie MacD Academy ngatho mũno tondũ we nĩ anishughulikĩire mũno tondũ ndathiĩ kũu rĩ nĩanjetheire gĩtĩ ya ũkinyaga tondũ ndiakinyagira macini iria ciarĩ hau na metha ĩrĩa yarĩ kũu rĩ agĩcenjia akĩndehe kametha gakuhĩ nĩguo hotage gũkinyĩra na akĩbundithia wega mũno tondũ no ndarĩ mũndũ ũrĩa warĩ na wathe kũu njuge short status nĩ ndarĩ mũndũ ũrĩa mũkuhĩ kũu aya angĩ marĩ andũ anini na niĩ no ndarĩ mũndũ ũrĩa yani wĩna mĩaka mĩingĩ kũu tondũ ndĩrekire ndĩ mũciari. Ici niĩ ndĩ mũciari ndĩna mwana. Njĩtĩkĩrie njũrie kĩũria gĩkĩ thaa ici wĩna mĩaka igana? Ici ndĩna mĩaka 36. 36. Koguo niĩ ngĩthiĩ DJ rĩ kothi ici ingĩ ciothe citiahete wĩra no ndageretie kwandĩkwo ngaheo wĩra gũkũ. Ũguo ndahetwo wĩra kambuni ya Toyota na ndathiĩ kũu rĩ ngĩnyitwo nĩ mũndũ gwĩtwo Maina wa Toyota chairman kana Kablo na ngĩruta no ndaruta rĩ nĩ ũndũ wa hapa nĩ ũndũ wa mawĩra mahana harĩa rĩ mawĩra mau magĩcenjia magĩthiĩ online ngĩhabu kwehera. Rĩu nĩ ũndũ okire na itia yaku atĩrĩrĩ njĩke kothi ya DJ. Rĩu ndathire ngĩetha kothi ĩyo na ngĩka na rĩu kothi ĩyo nĩ nyonete nĩ njega tondũ tiga maũndũ marĩa makoraga mũndũ ta mũndũ wĩna ũkuhĩ rĩ wakorwo nĩ ta gũkua macini haba kwetha taxi nĩ ndĩ Saudi nĩ ndĩ instrument icio ciothe cia DJ. Koguo niĩ thaa ici mũngĩhe mawĩra no hote kũruta tondũ nĩ kothi ndĩyendeire na nĩ kothi ndĩrahota kũruta. Hĩndĩ ĩno rĩu ũraruta wĩra ũyũ rĩ kũrĩ indo iria ũngiuga cigũteithagia tiga gĩtĩ indo makĩria mũno ũhoro wĩgiĩ nenda no ciũkinyanĩria gũkorwo nĩ ũreyendia? TikTok nĩ ndeithĩtie mũno tondũ nĩ hotaga kwĩyendia TikTok ngathiĩ online ngeyenderia kũu online ndĩ nyũmba njĩkĩte macini yakwa ngathaka. Na rĩu tiga gũkinyĩra rĩ kũrĩ challenges ingĩ ũkoragwo ũkĩgerera? Challenges iria ngoretwo ngĩgerera rĩ nĩ gũthiĩ kũhoya wĩra ũkona nĩ waimwo tondũ wĩna ũkuhĩ mũndũ ũcio akaga gũtrustĩra igongona no na akaga gũtrustĩra igongona kana birthday ũkona atĩrĩrĩ nĩona atĩrĩrĩ ũyũ nĩ wa gũkinyanĩria na niĩ no nginyanĩrie ngigĩo chance ĩyo niĩ no nginyanĩrie igongona rĩa mũndũ na rĩrĩkĩ. Nderwo kwa ihinda rĩrĩ twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Mwangi na nĩgetha akorwo agĩtũhe uge wa ikaria mwena ũcio. Kamau angĩkorwo nĩ ũranjigua hihi no tũtarĩrie marĩa wĩna mo mwena ũcio. Thengio mũno wa Mbũi na kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ taũni-inĩ ya Karatina kũrĩa tũcemanĩtie na ũmwe wa hũri biacara arĩa makoragwo matarĩ na ũhoti wa kuona no ningĩ makoragwo marĩ o biacara-inĩ na tondũ ndamũcomora kamũcemanio-inĩ auma ndĩrenda twaranĩrie nake etagwo Bwana Daniel Kagema no ũkoragwo ũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa andũ arĩa matarĩ ũhoti wa kuona kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ceceni-inĩ ya Inooro TV rĩ tũtarĩrie hihi wĩna memba igana twambĩrĩrie hau arĩa matakorwo na ũhoti kana arĩa ũkorwo ũrũgamĩrĩire na arĩa makorwo biacara-inĩ na ũritũ ũrĩa mũkorwo naguo rĩrĩa gwakinya nĩ ũhũri-inĩ wa biacara makorwo marĩ marĩkũ? Thengio mũno nĩ tũkenete mũno nĩ inyuĩ Inooro gũka na gũtũkora na makĩria kwenda kũmenya jamii ĩraikara na ũrĩa ĩikaga gũkũ kaunti-inĩ 450 sub county ciothe cia Nyĩrĩ no arĩa tũkorwo twĩra-inĩ nĩ andũ aigana ona andũ matakĩrĩte 40 hau ũguo na andũ aitũ marĩ mabiacara-inĩ nĩ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ucumi ũikarĩte na njĩra ĩtarĩ njega nĩ ũrakora
tarau hura biacara ya ndigi kwendia ndigi kuri thoko ya Karatina ndigi ni cigite gorogoro kuma kuri aria maratwenderia no wagicoka wagikorwo na ndigi cio kiendia ringi ni cioka ni wareherwo no kubocwo ucoke muhuko ringi urihe mundu uria gukuira na guteithie murigo ucio ugagikora ona kaya mungi sevire kanini ni gathie hari kuriha mundu ucio gukutagira wira ucio tondu ti maundu maingi ringi turakihota kwikira particularly maundu physical tondu ni maukibatara ukona guide na mundu wa guteithiriria tugiuka thirikari-ini itu ya Nyeri reke marahura biacara no horo wa kumahe waiver na kumarora na njira iyo nigetha kamukare kanini matigia tukahota kurora family citu tondu ni turekora mbeca iria nyingi wona haria irathi turi current expenditure nginya gya kuinukia mucii ukaga na bwana Kagema hihi no ututaririe na njira nguhe uria taringi uhoti waku wa kuona worire na challenge ikoretwe hana atia kumanagia na hindi iyo ni yakwa ndagire kuhetukira measles ndarwari githuku it is acquired na githuku ndia kiangorire nikio kiani affected na gerus my site koguo ona on that note no gerie kuria ginya aciari makamikaga sure ni matwara ciana ciao cigeko vaccination ni undu wa kuheo njanjo nigetha kugitira maruta maya magorie tondu uti utangikorwo nimo angikorwo ringi tha vaccinatedwo no tuge mundu ekugia na wathe arikiti guciarwo na agakura ni ukoragwo ri horo muritu kwitikira ona andu anyu gugwitikira na gukuyukia tondu ona no makona na murigo munene wole muraikanagia hau mbere no tuone wacenjia na bwana Kagema thirikari cia county riria cia rehirwo matura-ini ri umwe wa maundu maria matanyitwo gukinyanirio ni kwagirithio kwa riera ria biacara mashinani inyue andu aria muikaraga na mawathe hihi hari maundu mekitwo kumuteithiriria inyue gukorwo kiria murona ri nikirahota kumuigana tariki kwehererio magoti mamwe na reke njuge thirikari ya Mutahi wa Kahiga patri ni tuteithitie tondu wathie kuheo business license ni uraheo exemption no kaheo waiver no process yo niraikara kahinda karaihu itari ratuika processed nigetha utuike wa kuheo that valid letter ya kuhota kura biacara no turie aria me office-ini ya waziri wa mbeca magirie kwihika na aria mehokirwo kamiti-ini iyo magirie guteithiriria ona tuithui kale affected ona ciari aria mena ciana bedridden marabatara uteithio roto ucio nigetha rona kanyamå karia kanini mona makahota gukerekeria hari ureri wa notungati wa ciana icio mena cio mĩciĩ-inĩ yao na taringi tukirikiriria no uhurire hihi mbica ya taringi mundu uthondekaga ndigi icio kana wendagia ndigi icio kiria uraingiria hari muthenya kiria kirathie hari mahuthiro na kiria uretigeria we ta mundu kiumbe na family yaku ni urathie muthenya uria ungikori mwega ni gutigia 1,000 ona gatigia ringi magana kenda hindi ya muthenya wi mwega that is hindi ya ringi kwai na heho madigini iraguragwo nigetha mafura na mathie magatumwo riu kwa hinda riri biacara ikirite ki tondu na gutikiri mafura na meru maraguru ningi ona horo wa CBC no watu affected tondu gutinagia na intake njeru ya form 1 koguo gutirari na demand yo nene ya ndigi na kubatara gutuma mafurana Thengio muno bwana Kagema na Wambui ucio ni bwana Daniel Kagema uria ni muikareri giti wa andu aria matako no hoti wa kuona county-ini ya Nyeri no muhuri biacara ni akwa gigitucorera mbica uria muturire ukoragwo kihana kurio riria marakorwo magigitwarithia na mbere biacara ciao kurio mwena wa studio Nĩ ngatho mũno Kamau nĩ tondũ wa gũtũhe uge wa aikari a mwena ũcio kana wa mũikari wa mwena ũcio makĩria mũno ũhutĩtio nĩ kana ũkoretwo akĩruta biacara arĩ na wathe mũndũ gwĩtwo Ngũkũ ta twĩre atĩrĩrĩ nĩ ũtwĩrire wĩna andũ wandĩkĩte no nyende twambĩrĩria ha nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire thengia wa gũkorwo atĩ nĩ wandĩkĩtwo ũkorwo ũgĩciria no wambĩrĩrie wĩra ũngĩ ũrĩa nĩ ta side hustle yaku hĩndĩ ndarĩkirie form 4 ni ndageririe muno gwetha wira to ndaga mbeca cia college wira ũrĩa ndambĩrĩirie kũruta no wa kũrĩithia thungura na ũgakora hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura o ta ũrĩa ngugĩte kĩambĩrĩria nĩ ũragĩa gĩko mũno wauma hau ngĩthiĩ wĩra wa thoko andũ arĩa manjũĩ harĩa mũnanda-inĩ naguo ngĩgeria mũno naguo kĩritũha na mũthenya ũmwe kĩrĩa gĩatũmire ndĩcirie gũcenjia wĩra ũrĩa ndutaga muthenya umwe ni ndathiaga Kirwara Polytechnic
na mbura kiura yari nene muno gakari karia kari ho kari ka mutumia wega kuruka itagwo Supusenge ngimwira ni ngwenda gukuo andware kirwara netha nyingire polytechnic ngima polytechnic haruke na thwiti na ifiriti nigetha hota guthii na mbere na kwendia thoko yakwa na hindi iria twaingirire okioya wheelchair yake igirira iguru hindi iria makangambirie gwitia mbeca tondu kari kamuthemba ga Pajero etagia ciringi 30 na ni ndari na gibau ngimwira neke ndute gibau ndathie rucio tondu no ngeraga fairo nenga kunengera ciringi 10 wabui mundu cio ni a twagerire na andu aria mari ngari ni maremirwo tondu gutiari nawe ngoro ya mundu wa mwendi mwega uria ngiruta ciringi 10 akuongerere 30 mutumia ucio tondu ikarite hau mbere niwe wari tari ikanga na ndereba ndamwira ndire na gibau nerwo he mundu wi aha nauga ndari na 10 ria ukinya ciringi 30 mutumia ucio augire njigwo thi ngigwo thi gukiuraga na wheelchair na akiuga ngari yake ndikuaga cuma tondu wheelchair ya cuma naiti ya macuma ngari yake ndikuaga macuma na ngiyuria atiriri ngai angikandeithia muthenya umwe wa mithenya uikoni ndiragerera thina uyu wa gwetha wira thina wa thei hindi ria ngona kamweke no ndeithiririe mundu kawira-ini gakwa koguo inde ni ndandikirwo county government ya Kiambu induction ya mbere twakorwo na muthuri wetagwo George Haya uria akuritana niwe wari director agitwira atiriri no nginya wonanie difference yaku we mwandikwo no tari mwandike agitwira difference iri yaku ngionania nino na niguo ngwira mundu mwandike omuthi uyu we no hote guthie kuheo roni ne fegi utegwitio garanta tondu employer waku niwe garanta koguo ungiota guthie kuheo roni ne fegi wambiririe kaundu o riri wakwiriria kurikia roni ru ukoya karoni kangi ukambiriria kaundu pay slip yaku iri thomaga ciringi 3,000 no na kuria njaini wina kanyamu kangi nigetha hote gwika mao tondu mbeca cio ngiandikwo no ngiandikwo miaka 60 ndungiota gusave 10,000 miaka 60 nginya ugeka kaundu gaku ka retire koguo nikio ndeciririe ni ndandikwo kindu kia mbere ndaoire roni rwa mbere ngiaka na ngiakira mamu itu rwa keri ngioya ngireithia ngurwe cikindeithia ngigura ngari yakwa ya mbere na ngurwe o ngirutaga wira ndiroka ningi ndiroya roni rungi ndirathondekithia mairate mother na cancer akirikia kuhuruka ndirakorwo day 0 na nikwenda gucokeria Inoro ngatho no ukorwo mwiyaha mutiwe ni atia mwikaga no ni mwikaga undu wa magegania tondu ni hindi iria my mother apasire na cancer ndatwika ni ndahara ni ndaga kindu gia kuria twina mutumia na ciana turanywa kahwa tukome muthenya umwe niguo ndathire kuoya video kuhatira nguku ciakwa tondu atigitie nguku 50 ni undu wa kuheaga mamu itu matumbi protein ni undu wa cancer nguku icio 50 ndatigitie mwana wakwa akioya bis akinjitia thimu na ndari anjitia ringi anjitia thimu akinjira ahure mbica no video hindiro ire video tondu ndari Facebook agikia Facebook itekumenya na tondu ndetigiraga gwikia Facebook niki andu matikauga endelea haka maima nguku ngihata andu matikauga mundu ni ambia kwihaka giko andu matikauga mundu ni emena nikio ndetigiraga no mwana akihuthirwo ni Ngai agikia nyamu iriku mundu wa mbere kuona report iyo ari Inoro director wanyu akijana no tuona ureka no twende gukwia story yaku hindi Inoro yokire kinia story yo anda wathe tikwiremwo nginya umuthi uyu ndiana coka ringi thi na nikio thuru andu aria manjihokeire kurithia nguku magoka tondu ndarikirie kumenya atiriri Kenya nigetha uteithike ubatie kurora loophole area ekuo na ndarikirie kumenya ngiona atiriri covid ni yoka past covid ino yoka ya affect hospitality industry ndukuhota na andu ari ni mekirwo lockdown no ahingirwo nyumba koguo ndungiuma uthie mwena ucio ungi hindi gwatwikire lockdown ni yahinga matura andu aya matha mahindi lockdown yahingurirwo mundu ari na gafuroti ga 40/80 athire akite kanyumba akiriganirwo ge hake nyumba takiria aturaga Nairobi toni aturaga na jini nyumba yo ina mundu ina muiretu wa nyumba ina ciana na kiroko breakfast ile mangiota kuria ni itumbi na mugate ungiukorore andu aria mari bachelors hindi yo
irio iria staple food mangĩrĩa na ihenya nĩ itumbĩ na mũtu wa ngima so na ngima so by the end of the day matumbĩ makĩgĩa demand nacio irio ikĩgĩa goro rĩu ngĩciria atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka nigetha tuthie na mbere na kũrĩithia ngũkũ tondũ matumbĩ meho na nĩ atĩa tũngĩka tondũ demand ya matumbĩ ho na tũngĩka tuote gũthie na mbere na kũrĩithia na irio cia ngũkũ ona irio ciĩna goro hau nĩho ndokire na system ĩyo ĩtagwo battery cage system hĩndĩ ndokire na system ya battery cage system ngĩambia kuonia mũndũ mũnini no hote kũrĩithia ngũkũ kuma 12 kuma ngũkũ 30 kuma ngũkũ 64 kuma ngũkũ 100 nginya 1000 mawĩra mau ndingĩahotire kũruta ndĩike na tondũ ũgĩ nĩ niĩ ndĩnaguo meciria-inĩ makwa nĩkĩo ndethire mweke njethe mũndũ tũngĩnyitithania na ngiuga ndikuoya mũndũ wa kabira ĩmwe ngĩthiĩ Embu ngĩoya Mũembu ngĩthiĩ Gĩthumo ngĩoya Mũgĩthumo ngĩthiĩ Central ngĩoya andũ a Central ngĩoya Mũikamba ngĩoya Mũgĩthi tondũ ndĩrenda kũmonia atĩa family ya Francis nĩ andũ arĩa maronania atĩrĩrĩ ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa tũngĩhota kũgera na ndatũmirwo nĩ customer mũjaruo ndekũrigwo nĩ kwarĩrio tondũ hena mũjaru thĩinĩ wa kambuni yakwa ndatũmirwo nĩ Mũikamba ndekũrigwo tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩgetha succeed biacara-inĩ ũbataraga kĩndũ gĩtagwo strategy na hau nĩho ndokire thiĩte nyongereire andũ ngongerera andũ na tondũ no ndeithagia ngũrwe ciakwa ngĩona ndatwara Farmers Choice iria nyingĩ ici ingĩ ciatigwo nĩ Farmers Choice twĩ tũnini tũtakinyanĩire tondũ na ciara cia mũndũ itiganaine ngĩyũria nĩ atĩ ingĩka nacio ngĩhingũra bucĩrĩ ya mbere ya ngũrwe ndahingũra bucĩrĩ ya mbere na ndigũkĩandĩka mũndũ ndathi ngĩthia ngĩka mathabu ngĩona bucĩrĩ ĩno ĩngĩ nĩ ndongere ngũrwe nĩ ciaingĩha ngĩhingũra ĩngĩ rĩu tũraria na ndĩ na bucĩrĩ 6 cia ngũrwe na iciandĩkĩte andũ twauma hau ngĩoka ngĩthia handũ ndathiaga kwenjwo niĩ hũthagĩra opportunity ĩrĩa mũndũ andindĩkania nĩgetha hote gũthia handũ hau hangĩ hendo ndathiĩte kwenjwo hĩndĩ ndathire kwenjwo ngĩona mũndũ wothe aroka akaikarĩra gĩtĩ akenjwo agathiĩ agoka agaikarĩra gĩtĩ akenjwo agathiĩ ngĩũria mũndũ ũcio atĩrĩrĩ niĩ nĩkĩ kĩratũma wage kũnyenja na nyuma na ihenya mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩretigĩra gũkwenja ndũgakorwo ndahota gũkwenja ngĩe wathe ta waku na tondũ ndiagĩre na option ya ũndũ ũngĩ ngwĩka ngĩna atĩrĩrĩ ũndũ ũngĩ gĩa wathe ũcio wathe ndwatanagio na gũkuhanĩrĩria koguo nyenja tondũ ngĩgĩa wathe ũrĩkũ rĩu ngĩcoka ngĩĩkĩra meciria hĩndĩ ĩrĩa ngatuĩka nĩ ndaneneha na no nyende kwenjwo no hoke mũndũ ũngĩ wĩna wathe nĩ ũndũ wa discrimination ĩrĩa ndonire wenjo-inĩ kaita ngĩciria ũndũ ũngĩ ingĩka ngĩciria kũhingũra kĩnyũthi na ici koguo tũraria na ndĩ na inyuthi cigana 3 koguo andũ a keji ndĩ na department ya kĩnyũthi ndĩ na department ya bucĩrĩ koguo nĩ etha ngakirĩtie atĩrĩrĩ ngonia andũ aya atĩrĩrĩ wathe ti kwĩremwo na industry-inĩ yakwa andũ arĩa mena mawathe nyandĩkaga secretary secretary nĩwe ũkoragwo mũndũ wa wathe aya angĩ othe makoragwo meimbu tondũ naguo mũndũ ũrĩa ũngĩhota kwenja nĩ ũrathiũrũrũka ũtangĩkorwo wĩna wathe wĩna guoko kũmwe ndũngĩhota gwĩka atĩa kwenja no rĩu mũndũ ũyũ ĩbũndi ta aya tũrona haha a kamera kana mũndũ ta nĩ ũkũhota gũthiũrũka na nja mũndũ ũrĩkũ ndĩna kĩoneki Ngai hĩndĩ ĩrĩa kandathima hingũre para yakwa nĩyo ĩgakorwo ĩnene thĩinĩ wa Kenya tondũ nĩnjũĩ Ngai nĩ ahingagĩria mũndũ ĩgakorwo ĩgĩkwo massage nĩ andũ arĩa me blind mũndũ wĩna blind agathiĩ ageka kothi ya blind agoka naguo mũthenya ũrĩa gwakinya nĩ institution ya celebration andũ ta aya my sister haha agoka gwakinya nĩ kĩndũ gĩa cuma kĩrenda gũthondekwo Devi nake agoka we empower ourselves tondũ the moment twa empower ithuĩ twa empower ũguo twana tarĩu David ramwĩrire kiugo kĩmwe thaici Devi aracaya nĩ ũndũ wa ngari akauga mũndũ ũrĩa ũramũkua nĩ arathiĩ akamũtindĩka nĩ aretigĩra gũkuo nĩ nduthi ndĩrerire Devi tondũ Ngai nĩ andathimĩte ngari ĩrĩa ndarĩ nayo mbere Ngai amũteithie ethe kanyamũ kanini njuke ndĩmũnengere tondũ ndiramĩhũthĩra rĩrĩa ndagũrĩte yakwa ya mbere Devi ahote gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wake no ndikũmũne free nĩgetha ndĩmuonie nake no nginya etũme ethe kanyamũ kanini na tondũ ona ũngĩka disability ĩrĩa twĩ nayo thaa ici ũguo tũrĩ nĩ ũroraga nĩ tũkoragwo twĩ exempted to those taxes no kũrĩ andũ matamenyaga ũhoro wa disability the moment ũkamenya wathe ũrĩa wĩna wathe faida ya wathe ndirakũhenia ngwĩre
ugakora mundu agitiga njohi eteme kuguru nigetha atuike disabled ugakora mundu agitiga njohi na gunywa bangi erenge guoko nigetha atuike disabled ugakora mundu agitiga kuyananga na kuuja ugakora airetu magitiga kwiendia bara na arume mundu agithia guthwo ni nduthi nigetha atuike disabled to njiraga mundu atiriri hondu ha gukinya handu ni twathie gukugira kwa heri wakua ni undu wa njohi wakua ni undu wa mukingo wakua ni undu wa kwinyarara kai atangi gwika undu utinike kuguru kana guoko hakiririuke. Aha, tobe tuthie kuria kaunti-ini ya Kirinyaga tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Boni Wathuku nigetha nake atuhe uhoro uria ari naguo kuma mwena ucio. Boni Wathuku, mwaro ni waku. Nĩ ngathoga kwamũkĩra mwena wa studio toguo akorwo gĩtarĩria nĩ matũĩ kaunti namba 20 na mũthenya wa mũthĩ tũhũrĩte kambĩ itũũra-inĩ rĩa Mũrindũko gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na kũrĩa tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra na arĩa makoragwo na iheo ngũrani makorwo magĩtũtarĩria rĩngĩ maũndũ marĩa makoragwo makĩgerera makĩria rĩrĩa marahũra biacara ciao na rĩngĩ rĩrĩa na maũndũ marĩa thirikari mangĩenda ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra thirikari ya matũũra na thirikari nene. Twambĩrĩrie marĩtwa no twĩre ũtwĩre we ũnyitĩrĩire gĩturwa kĩrĩkũ na rĩngĩ nĩ mathĩna marĩkũ andũ arĩa makoragwo na iheo ngũrani makoragwo makĩgerera arĩa marahũra biacara ciao. Nĩ wega niĩ njĩtagwo David Mwangi wa Koinange thĩinĩ wa Mwea constituency ngoragwo ndĩ chairman wa organization ĩtagwo Mwea Disability Network ĩrĩa ĩkuĩte ikundi ciothe cia andũ arĩa mena mawathe thĩinĩ wa Mwea constituency, Mwea East na West sub counties. Rĩngĩ mũgeragĩra moritũ marĩkũ rĩrĩa mũrahũra biacara cianyu ta andũ arĩa makoragwo na disability? Kaingĩ hĩndĩ tũkũhũra biacara nĩ tũkorwo twĩna mathĩna ma kĩndũ gĩtagwo accessibility. Accessibility nĩ ũhoro wa gũkinyĩra harĩa pengine mũndũ enda kũrutĩra wĩra ũgakora atĩ thirikari nĩ yekire wega gĩaka magĩthondeka areas wega kũrĩa nĩgetha ũkinyĩre kũrĩa biacara cirarutĩrwo na ũgakora pengine nĩ hathondekirwo drainage ĩyo hau ũguo area ĩyo drainage ũtingunĩke na kuo ũgakora atĩ mũndũ ũrĩa pengine ena wathe wa kuona mũndũ ũcio ndangĩhota gũkinya hau mundu rahũthĩra wheelchair ugakora ati kapevu gĩkarĩa gathondeketwo mundu ũcio angĩhota kũrũga tondũ gathondeketwo wega gaceke gagũkinyithia kũgũrũ tu mundu akarũga mwena ũcio ũngĩ. Koguo ugakora ati mundu arenda gwĩka biacara hena handũ ha kũrutĩra biacara no kũhakinyĩra ũcio nĩ thĩna mũnene. Rĩngĩ thirikari nene cia matũũra nĩ ikoragwo ikĩmũhũra njeki thĩinĩ wa ũhũri wa biacara ũyũ. Ngĩaria mũno njarie ũhoro wa thirikari ya matũũra nĩyo county government njuge ihinda rĩrĩ nĩ mateithĩtie mũno andũ arĩa mena mawathe tondũ nĩ matũheaga nyamũ ĩtagwo business single business permit waiver. Ugakora ati mundu enda kuruta wira ni areherio marũa macio mũkanjoka ndangĩkũmũria ugakora hau nĩ matũteithĩtie mũno. Ha ũhoro naguo wa mĩkinyĩre ũhoro wa kĩwĩra naho nĩ ndĩrenda kuga nĩ twagĩte gũkorwo tũkĩmenyekana mũno tondũ ũrakora ati andũ arĩa maraheo kũndũ gwa kũrutĩra wĩra kwanja mũno ta thoko iria cirakwo ihinda nĩ thikara cia county urakora mareta na makura na matirĩ na provision maraheana special ya andũ arĩa mena mawathe. Kuo ũgakora stalls nĩ ciaheanwo lekene kwa heano mahiga marĩa makũrutĩra wĩra no andũ mena mawathe ũgakora gũtirĩ mũndũ no mwateithĩka namo. Nĩ ngatho reka tũnyitanĩre na ũmwe wa arĩa matetagĩra ihoto cia andũ aya nake atũtarĩrie itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mũrindũko kana rĩa Mwea rĩngĩ we wonaga thirikari yagĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha andũ aya makorwo magĩteithĩka na gĩkĩro kĩa igũrũ. Njĩtagwo Michael and Fathers kuma gũkũ thĩinĩ wa Mũrindũko na njuge rĩrĩa tũkoretwo tũkĩroria maũndũ megiĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe kana makoragwo na maũndũ marĩa special mendaga gũtangĩkĩrwo kwĩ maũndũ mau makoretwo magĩcemania namo na makĩria thĩinĩ wa andũ arĩa maigĩte mabiacara gũkũ thĩinĩ wa Kirinyaga. Ũngĩ thĩinĩ wa mĩkawa-inĩ ĩrĩa twĩ nayo nĩ ũrakora nĩ kũraga premises kana iria twĩ nacio manyũmba na andũ iria twĩ namo ũgakora maticonsidĩtwe. Number 1 nĩ cioro iria twĩ nacio kana washrooms ugakora wakorwo nĩ kũrĩa marathiĩ kũingĩra maenda ku access ma halls nĩ maenda ku access facilities icio ugakora andũ acio rĩmwe nĩ mararemwa gũbĩti kũu tondũ nyagia parking cia gũtirĩ na iria special. Koguo no nyende kuga maũndũ maya nĩ maũndũ maroneka na tũngĩenda kwĩra thirikari ya county na thirikari nene ĩkorwe bendera ĩra regulate maũndũ ta maregulataga mabiacara makoragwo makĩroria maũndũ ta maya nĩgetha mũndũ ũyũ akaigua neganĩrĩte na akaigua maũndũ make nĩ mekĩkĩte bũrĩa magĩrĩrĩte o ta mũndũ ũngĩ wa kawaida. Koguo no nyende kuga maũndũ macio nĩ wega marorio thĩinĩ wa kũrĩa tũrathiĩ mĩkawa-inĩ kũrĩa tũrathiĩ mabiacara marĩa tũraruta gũkũ nĩgetha magakorwo nĩ marakomodĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩrĩte. Ngatho ũcio arĩguo uge wa ikari kana andũ arĩa makorwo makĩũthiĩ na mbere na kũruta mawoni na arĩa matetagĩra ihoto cia andũ aya na arĩa mauga atĩ nĩ makinya nĩ makoretwo magĩtacũkio no ĩndĩ marauga atĩ gũtikinyĩte harĩa magĩrĩire makĩũria thirikari nene na thirikari cia matũũra gũkorwo igĩka ũndũ ũngĩ makĩria na nĩgetha andũ aya makorwo makĩgacĩra na meiguage marĩ a Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩcokia mwena wa studio njĩtagwo Boni Wathuku.
Ngatho muno Boni ni tondu wa gutwe uge wa aikari a mweno ucio magitucorera mbica ya mwanya muno yoria andu aya mari na wathe mabati gukorwo makirorwo ni tondu toria tukorirwo kana toria makorirwo makiuga hau kabere kiria marenda ti kwigwira tha indi ni guteithio kwa hinda riri tuikirie oro hanini tumanyithio mamwe ma maria turathie na mbere na kuhariririo metha-ini ya mohoro no ni tugucokereria thutha wa ndeka itari kuraya. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Jito domi ki Njoroge Kariuki kuma Kiganjo Thika. Ndamenyire Maridadi na kumiona through television. Ndikarite na Maridadi miaka 7 kuma ndaigiriaga. Hindi twaina thina muno hindi ya corona miaka 2. Na miaka yo Maridadi ndiagire gutuhekere yatuyagira. Ni twathire tukiaria nao. Ngemera mandu magira faita yakwa na after every 3 months nigetha hote guthomithia mwiritu na ni ahotire kurikia college. Nyino njirie mwiroreri handu haria hega ha kuigithia ni Maridadi Motors. Utuiguite miaka mingi no kaigwa andu makiruta wira onawe tucerere uke wigithie na ithui kana utuhurire namba ya thimu 0709 888 222. Kwigwatira rwimbo ruru uingire thimu-ini yaku ukuhihinya star 811 star 447 hash na ndukariganirwo Inoro ni mucii wa aini othe. God bless you. Ni ndakora utakomete hari andu kwendaga twarie atire thina we njira namenyage ni ngoragwo ngwihokete na njira nene batiga gutindoke gwataretwa ria safi ndienda kureigua hende ciothe no gutindoki uga safi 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 ona no kwirwo nyumba ino itu gutikoragwo na mundu ungi munene moni we geithika Kiuria ni atiriri uria tubataire gukorwo tukiria wa guthie thibitari kuremwo ni gwika undu Enewe mwiroreri ati guku mucii uyu oro muthenya ni cigemaine na ugima mwega wa mwiri ni atuteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti egemaine na ugima mwega waku wa mwiri bongerakara wadika atubara kuri ngoro ura na ihenya ugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tucokerere irio citũ cia kĩmerera. Ugima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Rũhonge rwa wendia wa cai KTDA kũheana itũmi cia marĩhi ma igoto ma bonathi. Commission ya EBC gũtarĩria kĩrĩa kĩratũma mahũre andũ mbica cia ritho makĩyandĩkithia ta aikia a kura.
Family imwe kuma Ngecare Muru kuheo uteithio wa gucaria mwana wao rũĩ-inĩ rwa Karĩnga kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na aikari a Mũcangara maragwa rinji kuga mũgũnda wao ndũkũheo mathikuota. Nĩ twacokereria rĩrĩ arĩ ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ya tuthiĩte kũrĩa ageni twendenda tũthiĩ kũrĩa kaunti mwena wa Naivasha tukorwo tũkĩnyitana na mwandĩki witũ wa mohoro Ann Ngigĩ agĩtũhe uge wa ikari a mwena ũcio. Wambui mũranyamũkĩra wega kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kũrĩa tũcemanĩtie na mũthuri ũgwĩtwo Kariuki. Na mũthuri ũgwĩtwo Kariuki athondekaga indo cia kũgemia nyũmba, na o ta ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake na mwĩroreri nĩ ekuonania atĩ nĩ akoragwo na wathe wa gũkorwo ndangĩhota gwĩtwara na magũrũ make. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ndereti itũ ĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe kana andũ arĩa tũmetaga na gĩthũngũ differently abled. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka Kariuki kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha. Kariuki, twambĩrĩria rĩtwa rĩaku na ũtwĩre ũrutaga wĩra ũrĩkũ na ũkoretwo haha ihinda rĩigana atĩa, na hihi ũgĩtwĩre challenges kana moritũ marĩa ũgĩkoretwo ũgĩcemania namo wĩra-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Francis Kariuki Macharia, ndutaga wĩra wa Kidwa, industry ndio ũthaka wa nyũmba kũgemia nginya makwa. Ndĩna ihinda kuma 2020 nĩguo ndokire haha, na nĩkoretwo ngĩgerera challenge nĩ nyingĩ, hasa ihinda rĩrĩ he hĩndĩ wĩra ũrarĩ mwega mũno, no rĩu he hĩndĩ wĩra ũrarĩ mwega mũno, no rĩu tugacunga muhera nĩ tondũ wa thauti yo riboti yo no tũgũkorwo tũkĩgeria gũkorwo tũgĩthondeka. Ndenda gũka kũrĩ we David, ũtwĩre atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgathĩka mĩtaratara mĩingĩ na o hĩndĩ tũkaigua kũrĩ watho wekĩrwo thaĩri, kũrĩ watho wa sainwo wa ũhoro kana wa gũteithia andũ arĩa mena wathe na ona arĩa mamaroraga. We wĩ ta mũhũri biacara rĩ, nĩ mũkoretwo mũkĩgunĩka? Wa mbere nĩ tondũ nĩ hĩndĩ ndĩrekorire ũndũ-inĩ ũyũ ĩ, ndiĩ ndĩrahota gũkorwo atĩ ndĩrahota kũmenya maũndũ macio mũno, no harĩa hanini njũĩ rĩ, Mr Francis nĩ arathiĩ akĩndeithagĩrĩria. So mũno about that rĩ, niĩ hakwa gũtirĩ ũteithio ingiuga ndĩrona kuma gwĩ thirikari, tondũ one thing no okorwo ndirĩ ndĩragĩthi kũrĩo, tondũ wa mbere ta rĩu nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ, nĩ ta rĩu niĩ hakwa kũringana na ũrĩa ndĩrarĩ rĩ, niĩ ndĩrarĩ sawa. So gũtirĩ handũ ingĩraugire atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndĩrathiĩ gwetha thirikari atĩ tondũ wa andũ arĩa matarĩ na, tondũ ndirarĩ ũguo. So rĩu nginya ona thaa ici nĩ ndĩrahotire gũcokereria wĩra wakwa ĩ, ndirĩ ndĩrahota atĩ kuga atĩ ndathi kũmetha atĩ kana process kĩ, no maũndũ marĩa manini njũĩ rĩ, Francis nĩ mbere yakwa nĩ arathiĩ akĩndeithagĩrĩria, tondũ tũgĩtũrĩte na Francis kuma tene nginya ona ndĩ sawa. So for now rĩ, niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩhota ku approach njuge atĩ thirikari nĩ ĩreka ũũ kana ndĩreka ũũ, tondũ wa mbere niĩ hakwa ĩ, ndĩrekĩra bidii. So niĩ ona andũ arĩa ingiuga marandeithia nĩ andũ kĩũmbe, andũ arĩa maranimobilizera wĩra, andũ arĩa maraiguithia andũ, mũndũ agakũiguithia David nĩ ekũhota. Tondũ wa mbere ta rĩu niĩ wĩra wakwa ndirĩ ndaruta mũthenya ona ũmwe atĩ niĩ ona nĩ njĩraga customer ndũkahe wĩra nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha, tondũ nĩ ũhũthũ tũhĩtanie. Wehe wĩra tondũ nĩ ngũhota, only trust uge atĩ we ũkorwo ũkĩhe wĩra ti atĩ ũrahe tondũ kai David mandarĩ kũgũrũ nĩkĩo ndĩramũhe wĩra, ndahota gũkũ disappoint ndũkarore kũgũrũ. So ni njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, njũke nguonie ndutĩte wĩra ũyũ na ũyũ, wĩra wakwa wĩyendie, nona na nĩkĩo rĩu ndĩna andũ arĩa manimobilizagĩra, andũ arĩa ũkoraga marũgamaga nani piũ. Andũ acio rĩu niĩ ona nĩ ingiuga tarĩ o thirikari yakwa, tondũ acio nĩ mandeithagia piũ ũrĩa wothe ingĩhota, ũrĩa wothe ingĩenda. Akota rĩu tarũ mbere ĩyo nĩ itonete thĩna ũcio ĩ, thĩna ũyũ wakwa ĩ, niĩ wĩra wakwa he ũrĩa warĩ, no kuma ndona thĩna ũyũ nĩkĩo Francis arauga ũguo ĩ, he maũndũ maingĩ mũno ndĩrahingũkire, ona hatarĩ thirikari, o niĩ mwenyewe he maũndũ maingĩ ndĩranjiri kũhingũka na kuona na ũrĩa ingĩhota kwaramia wĩra wakwa. Rĩu niĩ mbere ĩyo niĩ ndioĩ ndoriguaga wakiri na TV na andũ, no rĩu thaa ici ũguo nĩ hotete gũseti standard ya rĩrĩ, wĩra wakwa hena wakiri wĩ haha, tũngĩheo contract na kĩrĩ ũrĩa arĩndaragĩria ũrĩa wothe tũrĩkaga, tũgakorwo twĩ njĩra njega. Ngacoka nganyita akorwo nĩ ta kairĩtu Grace Favor, ũũ nĩ wĩra wake nĩ icio, nganyita mũndũ ũngĩ Jawabu nĩo marani supplyra mabati. Rĩu ngakorwo atĩrĩrĩ, niĩ wĩra wakwa nĩ wahota kũrũgama na gũkorwo atĩ wahe contract ĩyo ndĩrakũrutĩra wega ĩ kĩndũ gĩtheru, tondũ
uguo Mr Francis arauga ni ndikihoera mundu ate one mutino ate kana eke ate kana arengwo moko kana maguru no one thing ungikorwo ate niguo kondo ni wekora we mwena uyu witu warugama uhote kwiribariba no korwo we strong ri kindu kia mbere thondeka standard ya wira waku taru nie hena madam wetagwo Dama Mobile Spares ni advice aga muno na ni anjiraga atiriri Dave wendo ndirenda wikio ndirenda wikio ndirenda wikio na ni ukuona wira waku kirugama ni ahete wira mbere yo na thaa ici ni ahete wira so ni aranjira atiriri wira uria wandutire hindi nari wari mwega no nyende ureke bice no na ni ukuona mabadiliko no ndeka uguo ri ngona ni mani ndirona change so nikio ndakwira ati kwina andu aria mani supportaga aria uiguaga atiriri mundu aragu support na akona mahitia maria weka no ndana kuhura ni undu wa taru he muthuri wetagwo Mofam muthuri ucio ri Mofam JM muthuri ucio for example taru ria turaka kanitha ri nobody is perfect Mofam wokaga kanjira ati Deviuka handu hari ura ndirona ri hatifati gukorwo uguo akajira atiriri ndenda tungika ata ngamira ihara no tugurire cuma fulani tweke ata tureke bice Mofam acoka muhuko akune mbeca akwira atiriri thiu thondeke handu hau so ucio ni mundu mu ukoraga atiriri ena ngoro yakwa nie ndeithike tondu ni uthio ugakora mundu ungiri aroka akona tumahitia twa wira waku handu aguteithia uria mungireke bica ri akathia genda mundu ta Francis ai mundu ri hare rona ndegwa kanyube gwire andu nona nginya ndaraguteithia so no ukoraga kwina andu angi matare na ngoro yo njega so ni ngiuga ati ni kuri andu ukoraga atiriri andu acio ni marugama nani nginya haria nginyite tugithie mbere forward Francis ni aguthia kindeithagiriria uria mundu ekaga maundu mau ma mathirikari na andu na ngacokeria Ngai ngatho Wangeci we ti thina wa ni undu wambiriirie kuma uria munini muteithikite atia as thirikari ni teithitie ni heanite maundu mau ma kiria ma gukorwo ati ni moheo mutire ha taxes no utani thi kambuni no athi ku kambuni ni cire utwaga marua ugakora atiriri thirikari ni hetukitio undu ucio andu a disabilities ri makorwo makiheo the first priority no athi kuri uguo ri we marua maku ni watwara ri no ikaga muno ngikona koguo no njurie thirikari atiriri ni tuhete no tutikinyagirwo koguo no njurie atiriri tani kambuni yakwa ri ndindaheo naki wathi kuri watu amaratathire ukoroga andu aria matare na wathe ri nimo mavetwo first priority koguo no njurie thirikari atiriri undu ucio ni hitukitie nekauga ithu tutire ya taxes no rehe ngari no wiki atia no athii kuria gukinya maundu mauri urakora andu aria mena matare na mawathe ri nimo maraheo kambuni icio nimo mahitukitio na kambuni icio koguo ri wo wakorwo atiriri we ni urikara muno ngikahitukirio maundu mau undu wa keri no njurie thirikari uhoro wa cari mundu disabled ri matuganirie matuhe nuthu turehage nuthu na magaturihira nuthu tondu uhoro wa urigitani ri ugikorwo mwana uraita matari mundu kana mundu ina kuguru utena kuguru kwega ni abatara mbeca cia guthie thibitari ri niguo kaunaga atiriri ni a save mbeca cia guthie gukobora taxi na ni ora mbeca cia kuriha thibitari koguo undu ucio marorera andu a disabled niguo mahote guteithika magaturihagira nuthu ithi tukariha nuthu undu wa gatatu no njurie ati as ithuĩ andũ niĩ ta niĩ mũndũ mũkuhĩ ũguo ndĩ mũkuhĩ magatũheaga first priority tukahotaga kũruta gũtũhe chance ĩyo ya kũruta wĩra ũcio tondu nĩ njũĩ tũtigũcoka kũrĩ we rĩ no nyende hihi ũtũhe ciugo ciaku cia mũico na makĩria mũno kũrĩ mũndũ wĩ hau nja nĩ ndona andũ aingĩ mũno makiuga o mũndũ ena wathe no ndaramenya harĩa kwambĩrĩria maũndũ ta macio ũguo hihi we rĩ ũngĩmwĩra atĩa ndingĩmwĩra atĩrĩrĩ muhuro wa riũa ri mundu akorwo na kothi yake utige kugaga wina wathe na wathe ri ndukerore wathe waku ri wina guo wirutire wira waku ni gugoka guguteithura koguo ni ta DJ ri ni ndi DJ na no njurie andu mahe wira wa DJ tondu no hote kuruta na ndina kione gukinyanirio undu uria wagereire ta DJ ndamwihoya muheage mawira tondu gukuhe atigutinio tondu ndingira iha ringi ta maririkania wetagwo DJ yo nditagwo DJ ri 234 na angalia kamera yako pale nditagwo DJ ri 234 TikTok Facebook jitagwo Margaret Wangeci Mwangi aha nĩ ngatho mũno
ndenda guka kuri we wa nguku Yes. ni ndirona message nyingi muno haha na ni ta ciaku ciothe andu makiuga nä wä kä te wega gå korwo å kä nyita Ndĩvi guoko na må gakorwo må gä thiä nake thabarä no aingä ao maroria atä rä rä må ndå akä enda kwambä rä ria må ndå ambagä rä ria ha ngwamba gå cokia hau ha thirikari ndiä kana nä tondå ngoretwo ndå-inä ä yo kwa ihinda inene nä nyuma njå ke hau no thiä na mbere nyambe njuge thirikari itå ndä te maå ndå mega å horo wä giä wathe wa mbere nä å raigua kä ndå kä u kä retwo exemption certificate ya må ndå wä na wathe wambui gå tirä hä ndä ngokä ra thiä na magå rå gå tirä hä ndä Ndĩvi agokä ra mere kå gå rå gå tirä hä ndä my sister agokä ra raihe no nä å rakora thirikari nä tuongereire å horo wä giä iruta rä ngä rä a mbeca no nginya å thiä å cokerwo test ä yo ya disability ĩka expire ya expire utarä hä må cara waku warä hwo karengwo tax ä rä a å batiä kå rengwo karengwo watå gå kinyä ra mbeca icio ũgakorwo wĩ ũndũ mũritũ tondũ certificate ĩno ya KRA marariniu no nginya ũcokere process kuma tarĩ kĩ tarĩ kĩambĩrĩria rĩu nĩ ihoya rĩakwa rĩmwe thirikari gũtirĩ hĩndĩ mũndũ wĩna wathe agacenjia athiĩ na magũrũ koguo ũcio nĩ ũndũ wagĩire no gĩtuĩka icio nĩ yagũtwĩraga tũrute 3,000 icio nĩ yagũtwĩraga tũrute 2,000 nĩgetha twĩke exemption tũthiĩ tũgacarende nyamũ rĩngĩ tũcokerwo na rĩngĩ nĩ ũrabatara mbeca tondũ no nginya ũthiĩ ABC kwa National Council no twende matwehererie ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ SHA ĩrokire ĩrakora NHIF hindi ĩrĩa twarĩ na NHIF twaugĩte atĩrĩrĩ mũndũ wĩna wathe nĩ ahũthagĩra crutches mũndũ wĩna wathe nĩ ahũthagĩra karipa mũndũ wĩna wathe nĩ akoragwo na ndawa ta andũ ya spinal bifida na nĩ twakinyĩte handũ tũgathiĩ emotional discussion tũkauga andũ aya mena mawathe andũ aya mena thibitarĩ tondũ mara import indo icio duty free ona mũndũ wĩna wathe NHIF nĩ ĩkĩ atĩa nĩ yambie gũ supply indo icio cuma ciakwa cienyunĩka ngathiĩ thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ na niĩ NHIF ĩkandĩhĩra no hĩndĩ ĩrĩa NHIF ya scrabirwo maũndũ mau mothe ma scrabirwo hamwe koguo ĩno SHA yokire ndĩrĩ handũ yatũheire kamweke ta andũ mena mawathe ndĩrĩ handũ yatũheire andũ kamweke ta andũ mena mawathe nĩgetha mahote kuona maũndũ maya twekaga atĩa twaciraga mbere njĩre thirikari itũ thaa ici ũguo tũrageria gũthondeka maũndũ ma SHA na maũndũ maya mangĩ ma thirikari ndĩmahe mũndũ wĩna disability opportunity ahote kwĩyaria ũhoro wĩgiĩ wa tenda icio waigua 15% amwe nĩ marathiĩ makeyethera wathe ũgakora mũndũ nĩ MCA ũgakora mũndũ nĩ MP aigĩte kamũndũ gake kena wathe harĩa no gatirĩ na wathe athire agĩkera rehe maratathi tuĩka director wa kambuni ĩno ũsupply no wa supply tondũ mũndũ ndaramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere akaheo ga percentage kanini koguo by the end of the day ũgakora nginya mbeca iria abatie kũrĩhwo ticio katia ticio arĩhwo koguo ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩkũ oya mũndũ ũcio wĩna wathe mũtware a straight way tenda twaheo tenda ya milioni 2 milioni ici 2 twa percentage yaku nĩ nuthu milioni keno nĩgetha hote gwĩka atia gwĩteithia ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ ũrona andũ magĩthiĩ State House ukaigua andũ a Naikuru nĩ metwo andũ a Central nĩ metwo andũ a Mombasa nĩ metwo tugire turenda agenda ithatũ mũndũ wĩna disability mutumia na muthuri ona ithuĩ nĩ twĩtwo andũ mena mawathe tũthiĩ tũikarie mũnene hau thĩ tũmwĩre atĩrĩ ithuĩ tũtigwĩtigĩra no aya angĩ no korwo nĩ maretiga nĩ ũndũ wa ngundi anda ithuĩ tũtigwĩtigĩra tũgũthiĩ tũrĩ izi point iria cigũteithia mũndũ wĩna wathe na ũrĩa ũgoka agĩe wathe in future tondũ nĩkĩo tũrabatara constitution itũ tondũ twĩna constitution ya disability no mostly ndĩrutaga wĩra tũke hau ha ũhoro wĩgiĩ ngũkũ tondũ wanjũria moria mũndũ angĩambĩrĩria atĩa niĩ ngwĩraga ũnyandĩkĩre message ũnjĩre ũrenda kũrĩithia ngũkũ cigana na ũnjĩre wĩ mwena ũrĩkũ wanjĩra ũrenda kũrĩithia ngũkũ cigana na wanjĩra wĩ mwena ũrĩkũ ngũgũtũmĩra quotation ngũgũtũmĩra bei ya kĩnji ngũtũmĩre bei ya ngũkũ na ngũtũmĩre bei ya irio ngũkũ ciaku ciambĩrĩria kũrekia niĩ nĩ niĩ ngwethagĩra thoko ngagwethera thoko kũrĩa ũkwendia matumbĩ mau nyonete thoko na njĩra ĩrĩkũ
ndina group yetagwo Francis Wakuku Teachings na njira gwito ndu nkurikia turarikia Francis Wakuku Teachings ndina Francis Wakuku Egg Market Network koguo ni gukuhe market ukoro ningi ni nguru ya ujire ni nguru cigana urenda kurithia njoke gwaku gwikire design na ndo ciothe wambia kurithia nguru nguhe thoko na ni undu andu aria mangienda kunginyira uguthie YouTube wethe Francis Wakuku uthie TikTok wethe Francis Wakuku no thie Facebook wethe Francis Muiruri Njeri iria ina blue tick ewe register na gibande giakwa namba ciakwa cia thimu ni igire tu 0717 108 735 kana 0702 875 358 ugikona kamweke ni ukajeta umuthe umohoro wa mawathe ni ukajeta njuke nyonia ndu horo wa urimi wa nguku ndimoni horo wa guthondeka irio quality na ndimoni uria mangiota guteithika ngai wa mwa murathime ni tumwendete tainoro ngai wa mwa murathime na muthie na mbere na gutwiciria andu aria mena mathathe society rio ija tweterere hau nja ya murango tumugundumie undu mutakerira ni ngatho muno David kurikia turarikia ndagika imwe uge nawe ciugo cia muthia makiria muno kuri andu acio me hau nja uria mangimunyitirira biashara cianyu ni no njugire ni thengi muno ndu wa opportunity no uguo ndauga njitagwo Davis Metalworks namba yakwa ni 07 25 31 91 21 07 25 31 91 25 iyo ni namba ya 21 iria unginyita nayo nigetha ungienda ati taru ni hakwa especially wira wakwa wa cuma ri ona de disable uguo hana ri hakwa ni wira wakwa kugucia mundu uhana uguo ni hakwa haritu tondu machine iria ndahuthira ri imwe ciacio no nginya ukorwo na moko no nginya ukorwo na maguru na kaingĩ ikontrolagwo nĩ thitima so ni opportunity ĩrĩa heanaga hamwe na wakwa ndocio marori mũndũ angĩambia kũĩ ni heaga ta rĩu anake aya nini mũndũ ũrenda kũmenya kothi ngoka niĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ ũka tũteithanie ũũ ngũbundithi gũcina ngũbundithi gwĩka ũũ mũtũrĩre waku ũrũgame so ngwendaga wĩre mũndũ wĩ hau nja mũndũ ũrĩ na wathe na mũndũ ona ũtarĩ na wathe ũrĩa hihi mangĩkorwo makĩnyitana na gũteithania makĩria mũno gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũyũ ũrĩ na wathe ambĩrĩria biacara ni akorwo igikinyanira ni undu reingiuga horo igi guteithania ri taru na Francis Wakuku ithiri yakwa tutulite nake nginya taru kanitha ni kanitha ni ndatengire haria disable mari ikaraga na hindu ndari sawa ndiamenya no ni ngama join tuikarage nao so ni kindu kiraingiuga wathi na kuona mundu ndarona mundu ndari na maguru mundu ndari na moko tukamunyarare ndukamumene ndukamuhuthie tondu ndui rucio taru ni he mundu wahuthirie he mundu onire ndakinya mwisho no nake Ngai ri akionania ati kio nikio kiambiririe kwi mundu utari wakinya na nikio Francis arauga ndina maguru ndiumite njukite handu ta haha ndiumite thiete Karen ndiumite thiete kundu kungi no itari ndi haha kugu kwi mundu ungianyararire hindi iyo no umuthi uyu haria ndi ni favor ngoretwo nayo so ni undu reingiuga andu meenderee kwendana andu mathi na mbere na kunyitana na andu wona ati ndukarore ati taru ni ndauga hakwa taru Francis wira wake no ukore kuthambia ngukuri no ukorwo hena taringi maundu ni tofauti no hote gukorwo mundu ucio na wathe no ahote kuruta wira fulani so no wega andu magatuhea wira na magatwandika na magatunyitirira nake Ngai witu ni ari marathimaga tondu ni kwi maundu itangika no Ngai agwikire direct so ndacokia ngatho ndageithia mami witu ta Ruso Wanjiru na baba witu ta Peter Ngugi mekuria Caragita na Ngai wa muya murathime thank you ni ngatho muno kuri inyui othe mwitikirire guka thiini wa studio citu ndumiriri ni nyingi muno cia andu aria marauga ati ni methomithia o kaundu makiria muno aria matari moko na ni mara kana aria matari na wathe no marakorwo magikara kuhoya koguo makauga ati muthenya wa umuthi ni makorwo magithoma maundu maingi muno makiria muno magwitikira gukira na guthie gwikira kaundu na kuja ga kwimathira na ndero ni mundu gwitwo Masi tukorwo tukirikiria tafarira itu muthenya wa umuthi hau ngatho cia mwanya kuri wewe tikira gukorwo ukiaraniria na ithui ndumiriri nini ona kuu matura-ini na wewe tikira gutwarana na ithui kuria mutambo-ini wa YouTube ngikwendithiria kiumia kiega ni njitagwo Wambui wa Macharia we wa bata